Nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega mũthenya wa ũmũthĩ na ndĩkĩrĩ na athuri kũrĩ hĩndĩ ndeto cia bũrũri ikinyaga handũ ngarora kũrĩa twĩ na atongoria ngona nĩ wega gwĩthura athuri nĩguo ndeto tũgakorwo tũgĩcana ciĩragwo ndeto tũgagĩcana tũgaciarĩrĩria ũrĩa kwagĩrĩire na tũgakĩambĩrĩria na kiugo kĩa mwathani mũthenya wa ũmũthĩ Aroma 12 kamũhari ga 10 Aroma 12 kamũhari ga 10 iroiga atĩa endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ ta andũ a nyina ũmwe na mũheage gĩtĩo na mũheanage gĩtĩo mũndũ na ũrĩa ũngĩ nderwo atĩ gĩkũyũ-inĩ kĩrĩa mũtarĩ kwĩna maũndũ maigana ũna marakara na gũtirĩ na wendo gũtirĩ atĩ endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ ta andũ a nyina ũmwe na mũheanage gĩtĩo mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩ kiugo kĩa mwathani Aroma 12 kamũhari ga 10 tũrakiugĩte ona mũthenya wa ira mabuku no wega aciari kũrĩa mũrĩ mũikare mũgĩthomaga mabuku marĩa ciana citũ irathoma kwĩna maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere no nĩ wega kwĩra arutani arĩa marathomithia kĩrĩra literature na fasihi kana tamthilia ciothe mũcoke ona mũgĩthomithagia kana nĩ kigogo ndore handũ hau ona mũgĩthomithagia mabuku maya mothe tondũ ndiramona ndandĩkĩirwo haha nĩ wega arutani aitũ mũgĩthomithia ciana mũgaciririkania marĩ ona kĩhoto oro kĩmwe angĩkorwo no gakorwo kinyĩtie mĩaka ya gũikia kura no woire kura ũgathurane tondũ themes iria irapotererwo gũkũ nyingĩ nĩ wega weta mwarimũ tondũ we nĩwe mũgima ũkera mwana gũgathiĩ o gũthiaga o tondũ rĩu ũngĩrora theme that is dominant thĩinĩ wa mabuku maya mothe arutani mũrathomithia nĩ ũhoro wĩgiĩ people's protest ĩho ũhoro wĩgiĩ hypocrisy abuse of power na soft power awakening nĩ wega mũgĩthomithia ciana tondũ nĩ mũragĩthomithia kuma form 3 form 4 ũguo mũkamera soft power awakening rĩ ĩkoragwo ĩrĩ non-violence non-violence nĩ wega mũkera mũkamera tondũ maramũigua hĩndĩ ĩno mararĩ half term marakorire Gen Z wenzao me barabara rĩu nĩ wega na inyuĩ mũkakĩmera atĩ o ũguo kũragĩthiĩ na mbere rĩu rĩ ndĩkĩrĩ na athuri ndĩna mũheshimiwa wa Cira wa Karani karibu sana thengiũ mũno ndũkĩrĩ mũthuri na by the way wewe rĩu wĩguka ndĩ guka ndĩguka karibu sana asante sana ũrĩ oho wega bicio na rĩu thĩna nĩ ũndigaka wathiĩ na kũrĩa nĩ ũndigaka nĩki ĩna ninga kĩoneko na niĩ ndĩ mũndũ ĩtuona matonyo ndingĩgwĩka thoni nĩ ũhoro wa ma thengio karibu geithia asante thengio mũno bwana Waihũra nĩ ndageithia eroreri na thikĩrĩria othe handũ marĩ Kenya ng'ima na makĩria mũno arĩa maumĩte kũrĩa Laikipia West marathikĩrĩria nĩ ndĩna gĩkeno na gwitũ nĩ kwega Kamau mũndũ gwĩtwo ũtiĩta kũria mwana nĩ gwitũ nĩ kwega nĩ kurĩte wega twĩna kĩmera kĩega na mwathani nĩ atũhete mbura njega nĩ tũrakena na twĩna thayũ ndĩraiguire ageni maracerete kũu weekend na makinya handũ hetagwo Thumbiri marageria kuuga atĩ kwĩna ũhoro wa wagi wa ũgitĩri ũcio ti ũhoro wa ma nĩ ngwenda gũkanuca ũcio ti ũhoro wa ma gwitũ nĩ kwega na nĩ tũracokeria Ngai ngatho tondũ wĩna hau kabere nĩ twakoretwo twĩna mathĩna maingĩ mũno mũno asante sana yes na no ũkarũgama 2027 maũndũ ma 2027 tũgũtigĩra Ngai nĩ tondũ tũtiũĩ nũ ũgakorwo kuo na twagĩtigaria tumia kaĩrĩ na mweri ũmwe ona korwo nĩ mũthenya ũmwe ihinda rĩothe nĩ mahinda nĩ ma Ngai na nĩ angĩkanginyanĩria nĩ ngarũgama na nĩ ngahoya gĩtĩ gĩakwa andũ a Laikipia West mangĩkona nĩ ndutĩte wĩra wagĩrĩire thiĩ na mbere nĩ makahe na nĩ njũĩ nĩ makona tondũ twĩna ona nĩ tũrathiũrũka na ona ndĩrona nĩ marona asante sana thank you ningĩ ndĩna Professor Peter Kagwanja na ndona ndũrĩ mũndũ mũu tondũ wanyonia mũthuri ũrũgamĩrĩire Murang'a Technical Training Institute nĩ harĩa Maragwa netagwo Gibson wa Cira nĩ agũkĩte kĩroko tũcemanie nake nĩ ũndũ wa gũtabarĩra ũhoro wa cukuru ĩyo na nĩ wega uge aumĩte Nyĩrĩ nĩ wa Nyĩrĩ na bici andũ aingĩ a TVET nĩ a Nyĩrĩ tũgwĩka DNA ĩyo tũmenye nĩkĩ kĩratũma moime mwena ũcio no rĩu tũgwĩciraga ũmũthĩ tondũ
nĩ hĩndĩ tũrakĩrĩkirie kũgĩa document ciothe ndikanĩra kwĩrĩte tũkĩoya cukuru ĩyo kana technical ĩyo na nĩyo ĩracokire handũ harĩa etagwo Murang'a College of Technology twameririkana rĩu Murang'a College yatuĩka university rĩ andũ a Murang'a tũgĩtigwo ta tũrĩ njaga no mwamĩtuire university yake no rĩu tondũ nĩguo gwagĩthiaga rĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩekire na tondũ nĩ yatuĩka university andũ ha gwaka university njerũ rĩu na ithuĩ tũkĩra kana tũgĩaka technical njerũ ndũkĩaga tũmangũri ũguo tondũ nũmĩrĩire mũno technicals icio kĩndũ ngiri igĩrĩ na kĩndũ rĩ nĩ yarĩ na kũrĩ kĩndũ gĩathomithagio tu o Murang'a mũtarĩ handũ hangĩ yes rĩu nĩ wacoka wamĩtua university na tũtirakĩrega tondũ university nĩ gũkĩhaica ngathĩ na nĩ ũkũheo mbeca cia thirikari and so on no ũkariganĩrwo harĩa andũ arĩa watiga arĩa nginya matarĩ na certificate tondũ nĩ tũroya mũndũ ũkoretwo arĩ in practice ũkoretwo mĩako-inĩ nĩ wakaga nĩ wakĩire andũ manyũmba ma bata mũno no ũngĩrũrute iratathi rĩa certificate nĩgetha ũheo tenda ndũrĩ narĩo rĩu ũgagĩũka kũu ũgeka course ĩmwe ũgeka igĩrĩ rĩu kahora rĩu ũkagĩa maratathi atĩ no ũthiĩ ũheo tenda ya thirikari tondũ wĩna kĩ certificate nĩoretwo certification rĩu ngwĩkwĩraga twambĩrĩirie cukuru ĩyo 2021 twĩna 0 students 0 trainee so you have registered it was 0 student rĩu twĩna andũ ngiri igĩrĩ na tũragũrire bathi ya 67 seater na tũragũrire kĩrĩa country na tũrahingũrire driving school na tũragũrire tũkari twa driving school na tũrathomithia driving school ĩtagwo defensive driving school nĩgetha andũ acio makandĩkwo nĩ UN na thirikari cia America na iria matarenda ũhoro wa mũndũ wa gũtinda kũhiũria bara koguo niĩ no njoke kuo no ũgĩe na refresher courses na maũndũ ta macio rĩu cukuru ũcio wa Murang'a Technical rĩu twĩ namba 4 mauti Kenya yothe na tũtanambĩrĩria tũrarĩ namba kĩrĩ tũrarĩ namba kĩndũ tũkĩambĩrĩria tũrarĩ namba 15 tũkĩambĩrĩria rĩu twĩ namba 4 tuthiete tũrahope by 2027 nĩ tũgakorwo na arutwo 5,000 na nĩ tũgũkorwo tũrĩ na courses tondũ tũragĩthiĩ tũciongereire it is my service to the community tondũ ndahetwo gaturwa na gũkũ igũrũ kanene National Research Fund nĩ ndahetwo chairman na National Research Fund ĩheagwo 2% ya national budget no mũtumia ũrĩa ũrũgamagĩrĩra Marago wa MP ũrĩa wĩkuo wĩtagwo wa Maua agĩkĩnjĩra professor ũgũka mũciĩ ũthomithie ũtungatĩre mũciĩ ndakirwo ũguo ngiuga atĩrĩrĩ tondũ nani ndathomithirio nĩ andũ a Maragwa na andũ a Murang'a no nginya ingĩtungatĩra Murang'a ngĩcoka kũu tũkoretwo kũu tũkĩrutĩte wĩra ũcio nĩkĩo tũkiuma na mũthuri ũcio akwanyũrware no mwere ndamwĩra atĩrĩrĩ na nĩ ngũmũteithia na kĩndũ gĩtagwo soft skills icio ndaigua mũkĩari magĩthomithio maũndũ macio manyu na kĩrĩa kĩngĩ nĩ kũrĩ ojika ciana na ithuĩ tũngĩmageria ciana icio na twacokia ngathora mũno tũkĩranagĩria kũrĩ TVET ciothe iria ciĩkuo tauta mũkũrũ-inĩ yes kwĩna mũthuri mũrata wakwa njĩrire kwĩna skill endaga mũriũ athome agĩthiũrũrũka gũkũ guothe agũkagia University of Nairobi atĩ angĩhoro ĩgĩ building kĩndũ kwĩna kĩũndũ kĩho erirwo thikĩrĩria thiĩ mũkũrũ-inĩ technical rĩu atwarire mwana wake kũu Murang'a Technical atanacoka gũka gwĩka civil engineering university nĩ wona ũmũthĩ ciana 42,000 iria iretĩtwo university nĩ ciarega gũthiĩ tondũ mũndũ arora kũrĩa gũthiĩ university ageka atĩ ocio othe megũka technical citu andũ maragĩte C+ 42,000 arĩa metĩtwo mũndũ ũnyitĩte marũa kuma university akadecline marathiĩ kwacio megũka technical ona ningĩ kaũndũ kangĩ tũngĩenda gũthomithia ciana icio ona tũkĩaragia ũhoro wĩgiĩ maandamano tonya platforms ciĩkuo thoma ũhoro wĩgiĩ open AI ũhoro wĩgiĩ generative AI thiĩ ũthome kũu thĩinĩ gwĩ tũmaũndũ ũngĩthoma reke tu mbeca iria wĩ nacio itigatuĩke to cia gũtetia thirikari kana gũtetia makaunti kana kũrĩa kũngĩ we mwene wĩna ga skill ũngĩka tarũ kaũndũ kahũthũ mũno nĩ wega kwĩra ciana icio o website na rĩngĩ ũkarĩhia ciringi 5,000 ũrĩ o hau na nĩ ũgũthoma nĩ wega mũrore Elon Musk nĩ atĩ aroiga ũhoro wĩgiĩ artificial intelligence ciana ici tũrakĩona nĩ atĩ akũrathiĩ na mbere arauga ĩrĩa ĩkwĩra arĩ abakũ kwĩna ĩngĩ ngũciarenda kũrehe tekinoronjĩ nĩ gũkinya handũ nginya mũndũ ũtarona nĩ akũgĩa na kanyamũ karĩ ho karĩkĩragwo thĩinĩ wa brain akahota kwambĩrĩria kuona maũndũ macio no wega kwĩra ciana atĩ o mũkiugaga ũhoro wĩgiĩ
maundu mara marathie na mbere tuai tu arata anyu artificial intelligence kauno ko kaundu karaingi mwera riu ri he ithe gumia ndakorwo ndathoma na to muri athuri ni tugutumira ndeka cigana ona ndakoretwo ndirutha kugurira tutarathoma ugathiuruka uguo nginya kwanyu uguo ndakora kundu guku andu ni arakaru kurege matare arakaru ni merakarithitie ora na tondu guku tukoragwo na radio nyingi guku no ngaigua marakara macio matire ikaba eto twena muci guku ingenda gweka utuiria guku ri nditindaga ngithiuruka ngathie na chamuke ngathie ko ngathie ba icurire radio yakora gicua-ini ngathie guo ngakora ati marakara maneneheire wacira muno kirima na thina uria weho ni ati ungeria na marigitari kuri andu aingi matarari na cukari riu mena guo kwa andu angi matarari na hypertension riu mena yo na to uguo ona even cancer ati lifestyle diseases cire irokarania na maraka andu kurakara kwirakarithia gucogothana kurumana andu ni arakaru atire wacira na ni nyua thuri ri ni kirathie na mbere na no agakuririkania andu atirire gutire githurano gigathura no ke ucio tugathurana riri mweri 10 ndu no wega tukwiraga andu mweri 10 wenana 2027 tuna miaka iri na mweri riu ndarigote nuyu ugukuwa maraka miaka iri wacira ni ndirona ta kwina mahitia mareko na muno ni andu na oguo rauga bwana Ihura githurano gigekwo mweri 10 wa kanana 2027 na kiu kingi gekirwo 2022 mweri 9 wa kanana nikio giguikara tiganga yoire mwakoro ni mundu uria wathurirwo niwo guikara ho nginya mahindi egakinya riu kiria kiho handu ha kurakara ni mahoni makwa mari ngiona ni wega guikara thi na andu aria mathurirwo kiria kiramurakaria muikara thi mukakidiscuss na mwa discuss tutigetikire maundu ma emotion maguthie tugire kianangaga indo cia andu aria angi taru ni ndireroreire hindi no kurari maundu mweri 25 TV kionania na New Citizen mukionania bica ya muiritu iho gatuka gake ga thimu kuria dukara ni nakora nyawa kimakana na kuguo downtown kavuri tu gagathire gatire kindu na kiuna nginya tuceovu ni tunange muiritu ikarite thi ahuri tu bica ikarite thi hau agiciria agicoka rugano rwake ndaruthoma ngatheti-ini ngigwa muiritu ucio nene ararusite dukara niwe muthuri wake merita 7 mithiru riu hau ni ho arehoke turari mwihoko wake wothe ni hau igwite riu no korwo muiritu ndina kemenya kuku ungi aikaraga nyumba ya gukomboro no iko akiri mweri 25 kugwa nyita gohoro uyu mweri 26 wake no korwo nyumba yo geikarite ndarihite na ni ha respect wari dukugo mweri dano ri itokinya kiri herent akoti ugo ikioja ngirora desperation ira yo ona korwo waihura ndarakara mandigoke gukwananga tunu na no korwo mathina mari urabira no korwo na wina mutoka barabara no ni wa gukoba ni urihaga rikugo ni ndoka ndakwa mutokozi wacemania na anake wacinwo kana wahurwo na mahiga riu ni anake makaruga iguru akaringa gicicio akwa ihiga koraga nginya muthiurukiirie mundu ucio atari undu angika ni ngiuga ti wega taru Ihura twambe turore kesi teno irari guku karau kuria Nyandarua kesi ina kieha bio ngari 70 na kibi cia county ndirageria gwiciria imwe irari cia county ingi irari cia national government ringi ndirageria gwiciria uhoro ucio professor ndirarora ndeuria tundu riu ni gwacino ri office ya registrar kwa registrar ni kukuigito title iria ira processetwo cia andu a Nyandarua mwacina icio ti cia Nyeri title icio mwacina ti cia Githumo ti cia Mwambatha ti cia Kilifi ti cia Masabeti mwacina title cia andu anyu iguru ri oguo mwacina office ya ibande ici ni cia nake aria turuga maikie kura nikio mathondekerwo ibande nigetha makahota na guikia kura na mahote kuguthie mawira kana maundu maria mangi meguthie gwika iriu ibande ciao ni cia cino twamacokia kuria akorwo ni ngari icio he ngari ndoni ya cino ya Ngirigaca ni Nyandarua ni kukumaga minjiria njaga muno ni kukumaga waru ni kukumaga nyanya indo icio ciothe itunguru ni kutuguraga na karati tukihituka
indo riu ngari ire kuaga mundu uri uthiaga kuma advice wa ngirigaca uri othomithitio ni a professor haha agatuika mungirigaca kandiko ni thirikari urari ho mucara ngari yake ni mwacina agakinya kinangovu kana kibibiri ate kuma undu mamwe tureka na ni maundu macio ni marathĩnia muno tondu uri andu marathi magithiururukaga kundu a siasa magathi magicambagia andu aria angi makiuga mahuru mao na ki tari ira kurari mathiko marari kuria Nyandarua na mathiko macio waihuro ngira marumirire ni marari ma MC wa hito urakwirigite kugana mutino wa barabara njire no ana ibasha marahotokire maundu macio ndiraigua uria atongoria amwe mekwaria horo atongoria aria angi no nditwitari njega nie ndathi kuri andu aria mathurite kana andu aria ndenda magathura ndimahe maundu maria ndireciria ingiteithania nao ndimathikiririe no ndigathi kwaria cia waihura reke waihura okarie na andu acio ndeto icio tutigane tondu tariu maundu maya nie ndari kuo 1992 ni ndi mujumbe wa Rift Valley Laikipia ithini wa Rift Valley ndari kuo 1992 na ni njui uria gwathire kuria gwitu bari iria ari kuo na andu aria makuire na aria ma displaced ndari kuo 97 na 98 kundu kwa na jangiri ni uririkanaga hindi waiguite nyamu yetaga Oromorani Massacre kundu andu kwa na kansula wetagwa Mwaniki kworagirwo andu muthenya umwe hindio ni muheshimiwa Jiji Kariuki ni wari mubunge kworagirwo andu 63 thutha wa kipindi kia mathaa meri andu 63 Oromorani Massacre ni kwa thondekio memory andu acio aca gutiri gwa thondeko gutiri gwa thondeko ni undu wa closure ni undu wa kuririkana in fact na Oromorani ni gwaku ni gwakwa is my constituency nikio mugikoyo ugaga mundu anarumo ni nyoka onaga karurigi agethiri muko riu ndirona ndeto iria irathi kiaragio woka wakwa wakorwo ni woka gwakwa kau warumo gwaku Sunday ni nie ndari gwiciria itua iria ingita na ndikwenda guthima no maguga atiriri siasa icio ti siasa njega tondu waihura siasa ici ingithii uguo ni gukinya handu hangi andu angi mena guku thi macinyite na manyita no kume bara tondu igwire mundu athie Naroko arauga nguino mutumia uri othuritwo na niwe muthure ni andu aku uguo ati nditi wagirirwo guthurwo ni guteithia ni andu itu na kina no andu othe ni andu a Kenya oihura andu mona mundu uria mekuona niwo magirirwo kumarepresent na mamuthure ni aheo gitio tau ni ndingirugama kuria gwakwa ndina odi thathatu na ndina nginya nominated MC umwe thini wa constituency yakwa ni andu ni MC mugwanja no ndingiuma hawo no ngiko tutiguithanagia thienga cambie MCA wikuo uthuritwo ni andu kana nominated ni kiama ti right jagiriro uthinde muhegitio jage kwaria ndeto ciake nie njari maundu maria bangeire andu akwa kuma kou na omanjurie ciuria na manjiri uria mekwenda tuthiete na mbere no ndeto utajira tiriri kuri biario ingiario ikugerithie ngero mama tare ugite nyumba ya mujumbe ni gwakirwo arakirwo ni munene wa bururi andu aria matendete munene ucio wa bururi kungige hoyo mangithie gucinira mujumbe ucio nyumba iyo tondu makiugo na tibia ciake ni gwakirwo akirwo Uta maundu macio na ringi ndigwiciria nikikira atiriri ndiwe ndeto icio ndacio no ndu ndeto icio irario ni andu arika rianyu na ni undu wakiha muno tondu ndeto icio ni ciari kuo miaka indiria moyathanaga na tukero tukometa tubasha gwicia professor no aririkane ndeto icio tukero tukometa wakiguria Naroko tugakometa tubasha riu tungikona ithu ni twambiria kwira andu ndeto icio ndira gwira bwana Waihura gutire gikeno kiho kungiuma mbara andu acia ko othe representaga 300 mangembiria ukampu kwa borithi ukampu kanithaine ukampu gwakwa ni thina ndarehero na ni thina na andu acio meikari ni thina woka umehe ndeto ciaku no rio kwenda maguteithie no tiga kwaria ndeto cia mundu he mutu aina kiaranjera tondu andu marugamaga tu okuria moimari ni kubati kugia na undu deliberate wa guthomithagia atongoria na maita maingi makorwo mbere maceretio tarau magacera ta Shumari magathie Sudan Rwanda magacoka magathie Rwanda makona ni ndathire Rwanda ni nge makadatumitwo ni Professor Matthew Theuri
Kejira tondu ona ta utareciria wega ri. Yes. Te Kenya bengo tumenye tugithi no no maguthi na bathi kuri kuraihu muno. Muno. O guthi tukuona. Yes. Wakoraga kongo gakana gatemetwo na ithanwa. Ka Na gakaigwa hau gakaigwa ati na tukuo o uria nguciria Rwanda nä mekite wä ra nä mahotete kå document ngwiceta maå ndå mamwe manekeka bå rå ri å tau 2000 na kå rä a kå ngä rä ndigwiciria professor nä tå hotete kå document no rä rä professor kanini tu katika njure watuthomera uhoro wa Roma 12 kamuhari ga 10 uhoro wa wendo tugikira wendo ucio na tu practice hau atuthomera ri maundu macio matingikinya huko. Okay, thank you. Atiri professor na nä njå nä gå tuä ka very guarded tondu mundu urenda giti maita maingi ni ahotaga kwaria na rurimi ekurugucia na thiini mĩario mĩingĩ ya njambanio na by the way irarutwo ni andu arika rianyu no ndikane hindi ino Changuri igucinwo no ndikane hindi ino ateti a opposition meka maandamano na maikarira rami ungi document macukuru namo maria macinirwo ni ciana macoka macio murari na maandamano manyuma kwandamanira bururi no nacio ciana ri igacoka igakora kuria tubatie kuria waru tubatie anga kuria ki tubatie gwitikirio kuina ndaci na iritu nyamũ itagwo funky no funky functions kuria tu ciana ithiaga makabe na gutetia na cukuru ungira kuma maandamano na makiro hindi iyo ndienda kwaria uhoro wa ma na cukuru icio cokire guthie gucinwo ni ciana ciare nyingi muno now professor rika rianyu generation yanyu tugaga mankedu mankesi nike kebagariria ne mankesi kan mankedu mankedu kindu kire kira makenya terere both divide marathi maikara kanitha-ini makarumana ndikora kwari uhoro wa mithigiti to ndithia thie ndagethi and the clergy so called looks entertained, very entertained. Mundu agatuguta magatugutana rika rianyu and they are very entertained makirite kou akihuragai magatha kokona nginya gituri riria ateti hihi amwe no ria mari mekou ukona ne kumahurira maramahurira ona rimwe mutongoria wa kanitha ni akuno no ume Mombatha oke kundu kuna niguo atige ne ikaria iruga yet urugo bururi witu ciana ici muratinda mukiuga nicio cianyu jenzire kaitarona riria watuguta wacira ri wataguta kagwa jari no rege kore ciirie ciana itirona niki gatwa mwicirie matirona ate kwina maundu maria mureciria mani wabatie kuona professor no mamatibatie gukorwo makiona turaka bururi uhana atia prof Kenya bili haya tuambiririe na mutongoria wa Laikipia West uhoro wa marakara very important na waugati hari kaundu ingiuga ndemiti nondu agetha ite kuria matura nondu mukabitu wa irima rimwe mugirira maingi taithi turi athomi no urore uria gikaire uge na nduguthi kurugama ndio ndo kuhana tondu ndakwirire miaka ira ni nginyitie ndakwirire ni ndigaritie kwaria ma na gweterera mukuri bathete kende bodi no murugite 60 inyu ntogo tutoro gukinya uri weterere mukumbi riu warie ma na weterere mukumbi ati already yes undu mwene ndagwika ni mwikite thi yes uri utekite ri utigara ciana tigara ciana kana uri ugukorwo ugika riu hakohe kanyumba uraka ugaikara uraka norakia atushushu twaku riu aria turi gukoraga haria urarithia thamaki haria mari ukakungora na haria ugathikwo riu ri ngwendaga twari horo wa marakara tondu ni ira ndireciragia muno horo ucio muno na tondu ni historian ndiramenya ati twikirire Jomo Kenyatta wathani-ini ni undu wa marakara ni undu wa mutumia twetaga mukamugeni wangu Queen Elizabeth wangu wa murimo riu
wangu wa mũrĩmo tũrakaria nginya tũkĩoya matharaita tũkĩmũhũra tũgĩcoka tũkiuga wĩyathi na Jomo Kenyatta na Bio wa Koinange na James Gĩchũrũ mũtũrehere wĩyathi tũkĩina tũrakarĩte mũno ũguo tũgĩkĩra thirikari na marakara ĩrarĩ igũrũ kahinda gatarĩ cora ndigũcia Kenyatta nĩ akinyĩtie mĩaka yarĩ ho atambĩrĩirie nake kũrakarĩrwo nĩ andũ 1966 ũngĩambĩrĩria kũrora ũrĩa kũhana tũkinya 1975 nĩ kũrĩ ana tũrarĩana Kariuki mũndũ gwĩtwo karũmba rĩu tũraria twaheo wĩyathi twaumire kũrĩa na marakara twarakarĩra Kenyatta marakara matirĩ marathira rĩu kaĩ matigĩtuĩkire trauma mwaria manecoka gĩthaka rĩu mwaria manecoka gĩthaka rĩngĩ mekati tu twarakara rĩu not yet uhuru ũngĩarĩ kuo tondũ I was of age Moi agĩtonya ta kũrĩa gwitũ Mũrang'a relief ĩrĩa yarĩ kuo yarĩ nene mũno Kamotho athurirwo landslide tondũ nĩ warĩ mũndũ wa Moi to ningĩ marakarĩte Kenyatta nĩ mũno tũrakarĩte Kenyatta mũno nginya tũkainaga na twathiaga gũikia ciringi thani kĩrĩa kũrĩa jukebox nĩgetha tuine kĩrĩa arĩ nyĩmbo nyingĩ mũno twainaga ndũngĩtinda ũgĩcina haha ona tũcũcũ twa Uhuru tũrĩ oho ũkwenda gũtuĩka nĩ ũronora ironda irahona so nĩtwaikagia jukebox andũ marĩ na marakara mũno hĩndĩ ĩyo twoka ithuĩ tuge andũ a Nyeri Mũrang'a Kĩrĩnyaga tũrorete Meru na kũu nĩ ithuĩ twarĩ arakaru mũno ũguo Moi nĩ ithuĩ twamwamũkĩrire na njĩra nene mũno tondũ ndikũrimenya Moi agĩũka Mũrang'a College of Technology gwĩka fundraising niĩ ndirĩ ndona mũcemanio ta ũcio tondũ guo my brother ũrĩa mũkũrũ arĩ na kairĩtu karĩethaga kũhikia nĩ twagĩthire kũu ũguo tũgĩgatwara kũu nĩgetha technology tũkĩonaga Moi nĩngũririkana mũno ũguo Moi arĩ na igweta mũno ũguo na njĩra nguhĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twarehire kĩ Moi nĩ ũndũ wa maraka tũtiĩkire stock nĩ kwarĩ na marakara gatagatĩ-inĩ ga Kiambu mafia hĩndĩ ĩyo rĩu ndagweta andũ a Nyeri a Mũrang'a ĩni ithuĩ tũrakarĩtio nĩ andũ a Kabete tondũ marekire tondũ nĩ kwanyu we nĩ wanyua muma cai wa 69 twakĩnyua hĩndĩ ĩyo twarĩ na Kenyatta tondũ nĩ arahũrwo nĩ andũ anja mwanyuithagio kũrangĩra ũthamaki rĩu ithuĩ tũtiũĩ nĩ tondũ ndakĩrĩ kana kanini 1969 kaindĩ na mĩaka igana itakinyĩte mĩaka 10 mwanyuithagia ciana macai make no rĩu niĩ ti niĩ ndũngĩnjũria tondũ ndakĩrĩ mwana kaũndũ wakwa nĩ ndanyuĩra njĩke atĩa ndĩritũ nĩ ũyũ ndĩritũ tũthiĩ na mbere rĩu nĩ waigua Moi twamũiyũkia ũguo na moko merĩ Moi nĩ mwarakario nĩ Kenyatta na wathani wake andũ a Mũrang'a specifically nyambe njarie ũhoro wa andũ a gwitũ twanyitĩrire Moi ũguo tondũ ũngĩathire thirikari ya Moi wakoraga PS nĩ wa Mũrang'a wĩyo nĩ wa Mũrang'a kana nĩ mũtitũ Chris mũtitũ au othe marĩ andũ a Mũrang'a na Moi tondũ nĩ anyitĩtwo nĩ andũ a Mũrang'a mũno nake akanyita andũ a Mũrang'a tũiyũkagĩrwo ithiĩ Nyeri na magatũnyitwo twahanaga ũguo rĩu rĩ nĩ twaikara na Moi ndake Moi atũnogia tondũ ndirikanaga mũndũ andwarire State House rita rĩa mbere arĩ Kenneth Matiba no andwarire chairman wa Mũrang'a University students na twarĩ na ciana bathi 12 tũgĩthiĩ kũrĩa mũcere kwa Moi hĩndĩ ĩyo nĩ ndonire andũ marĩ ndũgũ Matiba na Moi metanaga rĩtwa first name Dan Ken hau tũgĩthiũrũkio Daniel ndamwĩta Dan ona ndamwĩtaga Your Excellency amwĩta Dan na ĩguo amwĩta nake Moi areta Matiba Ken they were on first name basis within no time yarĩ boys club mũno marĩ maiguanĩte mũno na tũkĩheo mbeca nyingĩ mũno nyingĩ ndona mbeca ta cio hĩndĩ ĩyo ya Moi so na twarĩ na Gachagua by the way batho mũrĩ arika ketuge tũrĩ arika onako nĩ mũkũrũ kũrĩ niĩ na onanga mathoma nake kĩmwana kĩrĩa gĩkũrũ kĩnini kĩao mathoma nake kĩrĩa kĩmumĩte thutha rĩu na njĩra nguhĩ hĩndĩ ĩyo tuonaga ũguo wathiaga no reke ngwĩre within no time Moi nake andũ mamũrakarĩra ũhoro wa Moi must go ũrĩa tuigaga the queen must go mũko ũcio mũgeni athiĩ noguo tũroiga onake eke atĩa na noguo tũiga Kenyatta nake athiĩ ũguo rĩu tũkinyĩte haha
andå a Murang'a nä ithuä tå rarä namba 3 kana 4 kå he må ndå gwä two Ruto kura tå ramå hete kura ndikanwo nä mathabu mekwo ciake nyingä må no cioimä te Nairobi iria ingä ikoima Kiambu ya gatatå yarä Murang'a Nyeri Meru nä yo yarä ya kana Murang'a twarä namba cigana 3 arä a mamå hete kura nyingä må no Ruto rä u twä haha within 2 years å ngä thiä Murang'a ta rä u ndä rarä ku kanitha-inä ndä uga ndä arå seneta we wako nä å rarå gama å thiä kwa Munyoro rä u kaä demokrasi yathire ku atä utanaria rä u no nä andå marandara matiranjä rwo nä kå mena na matirä na kä rä a maraherera kahora makanjä ra profesa tondå we wä må gä rä na nä å kwä banga rä å kä menya ndå koranwo na harä a wa Munyoro rä u koria atä rä tondå nä thomete ngarä kia cukuru rä ingä igua ndikå iguana na Gachagua ingä ka atä na tondå nä nginyä te haga kinya mä aka ä yo nginyä tie njigue piå piå thakame yakwa ndä renda wathani wa må themba å cio rä må ngä njä ra njä ke atä racionä ya andå acio marakåheaga tondå nä aratakwo nä aratakwo marainformwo nä kä no no ti horo wa githomo kana kä nä kä o tå rariä tå koiga atä rä rä no nginya andå a kä rä ma tå garå rä re ikinya wacira ndenda kå må binga kå rä a Laikipia tondå nokorwo ndä na kamå gå nda kå u å guo ndä na right ya gå tuä ka citizen wa Laikipia ndigå tinda atä tå kä rwa kana oka haha ndingä hota gå ka haha tå gå ka tå rwe na nä mä ititihanagia tå rä mane na nä mä tå cia kanua na tondå tå rä athuri nä tå horetie rä må thuri kå horia wä må horeru meciria å guo ndå ngä korwo kä rå ga kana å kä anagä rä ra maå ndå maingä so Ruto kå må hå ra tå nginya wanä re mbara nene nä å kwendwo tondå ciaca itå cia Mount Kenya harä ikinyä te mbere ithuä twä riganagä rwo nä å rä a tå hana tondå ciaca ciä matä na merä heroko politics nä cio arari horo wacio cioro cia Laikipia thibitarä cia Laikipia thoko cia Laikipia icio ciothe maå ndå macio mothe nä mo metagwo roko tondå må ndå wana kå rä a roko arenda kå menya mwana wake nä athire thukuru thibitarä ä rä a ä hau no athiä angä tihio nä icembe na maå ndå ta macio no harä ingä ciätagwo national politics icio ciä meciria-inä national politics no gatwathana kå u na kä rä a kå ngä rä u ithuä tumaga roko tå goka national å ngä å rio Kenya nä a nä Mount Kenya nä ithuä kä Kenya rä u aya ngä rä thä ndåraigua ta rä u nyuma handå program wa må thä å kona ndå ria må ndå å cio atä rä rä nä må jaruo ndamå ria rä u nä kä ndagä tarä niä ndirakå menya tondå å rä a ngå ä ndaigua kä aria atä a å rä å guo raria tondå wakä interest ciao nä roko å guo na makä ingä ra thirikari må kä mä ta broad based o mamä ta roko based no makaingä ra me broad based rä u na njä ra icio hau no tå ratera mbaå kerä harä ciaca cia grievance grievance na gä kå yå nä kä nä mateta cia mateta wanjä kire å kä nyunä ra ithanwa å kä heta må gå nda wakwa ng'ombe yakwa å kä renga mä kamo we nowe må irä tu wakwa nä wa må themengire kwanyu nä må koragwo na å rä mä rå irå gacira nä karä kå nä kau å kariganwo kä ndå gä tagwo agenda national interest tondå ta rä u ndindaga ngiuga nä ngugä ra o haha rä ngä nä njetereire må no ndigå tiga gweterera njigue atongoria a Mount Kenya rä u arä a maroka kä rä a marenda gå twä kä ra tondå kä mathi atwä rire ngå må he mä gå nda na ndä må he wä yathi na ithaka wä yathi na ithaka ndä må he ithaka na ndä må he kä wä yathi andå othe magä kua gå tirä må ndå tamenyaga atä nä ithaka tå reka na å gä kua korwo ndå noya gä thaka å karå ma ngundi ya tä ri å gakua nyitä tä kä kana wä kä tie kanua tondå nä werirwo nä kä å renda na å gacoka andå a gå turia ndu å karå gama å kä atä atä gå tirä må ndå waku iria ahotetwo ona å mwe nä å ndå wa kä tondå nä tuoi kä rä a tå retha å må thä rä tiga kå heria Ruto rä kä kä tå retha andå Mount Kenya no it would be very good tondå itå rä athuri tå twä athuri andå a Mount Kenya nä kä tå retha na tondå nä gå thiä kå u nä tå gwetha tä rä nä kä what is it kä mathi atwä ra nä ithaka na wä yathi rä u rä atongoria arä a marä ho rä na niä ndä kä rä o må tongoria å mwe by the way
tondu ndi kiama kia PLP giki kia Martha Wangari wa Karua uri thiini wa kanjo yake ndona ti kanjo ndi umwe deputy party leaders yake na nä ingä na må ndå angonenehaga no rå tigano kä rä a nä kwä banga unenehaga å kahora rä u rä ndä deputy party leader wa kä ama gä akä rä niä ndä ramwä ra atä rä rä Martha tå tikå hå yå kå kå rahå yå kuo no nginya tå ngä ra andå a Kenya å rä a tå ramekä ra na nä waigua nake nä egwä ka atä nä kuona nä å kå nyona kuo tondå gå tirä wagä ciarä two kä rä a wokä te na må wa nyina twacä gå kä rogiri rä kwaica kä rori ndikå haica tondå wa rä rä angä korwo må rang'anie ndenda gå thiä kå rä andå thiaga kä hoya ngatonya må kawa ngarä a mandathi na andå makanjä rora maroi na andå akå niä nditindaga kä rä a wathiä kä nyona Moses kurioka gwakwa kå njerera Kenya njerå rä mwaka wä rä ga gwä ka ndamå rire Moses tå tigå thiä gwakwa må ciä tondå tå yå thiä gwakwa må ciä tå gä cira ithe ndärenda kuona andå a rwathia ndamå twarire rwathia broti akä rä a mandathi tå gä tigä ra må tumia å cio ngiri 23 kana 33 tå kä må rä tå kä rä a andå aingä kahinda kau ithaa rä twarä ire hau mandathi na matumbä na tå kä rä a twaragia na tå kä ona andå na andå makä ona kä no wona so na njä ra nguä nä tå kwenda tå thame ciaca cia marakara tå ke ciaca cia meciria cia meciria kerä tume ciaca cia mateta grievances tå ke ciaca cia agenda by the way ungiro to kwina andå amwe ndĩrona mararia prof ngona nĩ andũ deranged no kiu nĩ kĩrĩkũ na gĩkũyũ andũ nĩ marakarĩte itomũhĩrĩga tũwonaga mũndũ ũcio ta rĩu rĩ tũngĩcemania nawe nyone ũraria ũkĩrutaga kĩhũyũ gũkũ nĩ ũrĩa ũrakarĩte no ndũngĩrakarĩra bara tondũ rĩrĩ mbere rĩ gutiri mundu to ithui turi arakaruti to ndi murakaru ndu wa impeachment ya Gachagua. I'm very angry. Wewe murakaru tondu tuguo tugithondeka katiba ri tiguo twathondekaga no ndingitua marakara macio agenda ya bururi no ambe ukunde Gachagua ukia ukunda niki na gakiri ha ano ake kuguo no ni ndukana ndware buroti tondu gutire giteterenda ukandora kuria gwaku turi thamaki no uguo ite kunegenero tondu onire kundu kumwe tondu athire nginya golf clubs wakora marakara maria me golf club no mamethi stage no mari kuri andu aria angi ukeuria kai mado atirire muturuti wa cira ngucia ndurona tete turageria gucira kuga atirire ndwe maundu magakoma memeri kuhotana kana kuhotwo na no tutwari andu riri marakara ma mothe ri maretwo na ifiti tondu akorwo githurano akiguthi uria kwathi ni mweri 10 wenana 2027 now eketutwari andu ugirora acira ntakuraga na ciama iretwo riri tari balkanization kiama X kinyite itura rina kiama X kinyite itura rina andu macoka makongera kaundu kama kugatire na rita rere ni tukarangira kura tiro mundu rarega etuguo rigi urangira kuria muri aingi kuria nakio kiama kienyu nao gitari matikarangira ciao makarangira mukauga he githurano giathira wona gutire mundu rakararia polling station niguo that 4 muihuriririe kura kou ni matawa gutire mundu ramuria na wari angi ni makagirio kuiyuririria to makaihuririria mundu uyu aretwo ethako ethako ni aumire aniriro ria kanirira mwena option yoro emwe with the Supreme Court tiro ndungi riuri wacira no nginya andu itu twambiririe kumakwa kumahere ta kuri ciwama igwikika ati uguo niguo kuri ni kwebanga andu marugame na tutikage na obsession o gitigia president kwina itinge ithano taura roro gakora ringi governor ta auta wira ri aregwatia national politics MCA utare aregwatia governor wakora kuria matura-ini ni mwathurire andu anyu atano ngeuria tiri wacira andu marakaritio no gitigia president no ite icinge ithano ri ndio ta mararakario nicio yet ici ni inyu mwethurire kuria kwanyu wakonta Laikipia muthuite andu a Laikipia Nyeri muthuite andu a Nyeri ari angi reason uguo professor oigatere riu ni tukuiga tugiatere tutikurakara ringi na ona twarakara ici cione ifidi marakara ma mothe mabati gutwarwo mweri 10 na guti undu munene ogekeka hena mundu ajiria atere na ni amakirie muno aje gitegia president ri gitimakaga ni guikia gwa kura tondu kidipendaga no watara
ndeguire ndeto icio ndeigua cia bakia muno ati ti uhoro iro yothe ni miario no rire ukaruga muguo kwirwo atiriri ni ng'ania undu uria utigitie gwika no uthire thiini wa Supreme Court na makiri maku toria tuonire muthuri etagwo Odinga aihuritie uira bikabu ngima yari bikabu ka yari rori yari thiri na twacokire kanyamu kau gagithomo na matharau muno tubatie gwika atia miario na batie guthie na mbere atia twambirire na nyamu itago riria mbere kiambiriria twari na kanu peke yake tukirua muno wa matiba na ari angi aci kuku andu ari angi uthe turirikana marwa gohoro wa motipati kiriga atuma marwe nigetha tundu ni kinyire kanu ya Kenya dictatorship ati auga ya kunengera tikiti wa kanu wa kure Laikipia West niona koloni ni andu marenda utiri undu ingeka weragwo watho wa koigi uterwo koguo ari koigi uterwo riu ri twaruire na andu magikuingi muno na property nyingi muno githukagio nigetha tugie na nyamu itago multi-party democracy multi-party democracy ni kuga atiri na professor ha ati mundu wothe ena right ya kurugama na kiama kiria we ekwenda kana we independent kana kurugama na kiama giki riu ithuĩ nĩ rĩona ta haria turatwaro Mount Kenya turenda tutwaro ati ithuĩ tutire se wakorwo ndũrĩ kiama-inĩ gĩkĩ we ndũrĩ ho na he kaundu auga kega muno wauga ndaigua auga he kaundu die ni karanjura he kaundu ndaigua watariria wega muno riu ni turauga riri etwo balkanization ati kiama kina guciria naguo Ethiopia kuhana guce matura manana o itura riri kiama waugo ni houga waugo ati tariu akorwo ni Mount Kenya tukero ni kiama fulani akorwo ni kuria githi na andu agithi makero ni kiama fulani akorwo ni kamba na rorira athi kuria kwa njeru ni kura turora ni tondu multi-party democracy iria twari nayo ni uturanina ni utwanwire na njira nene andu ni ngwenda mamenya andu a Kenya ati ti kiama kirutaga wira hindi iria twari na DP 1992 moyo wake pakina kiama kia DP arutire andu othaya wira muingi muno no kwari jangiri ingi ciari DP ni itarutire wira kundu kuingi muno thiini wa Kenya matarutire wira no mari kiama-ini kiu university wakinyite nginya kamotho akauga ati ngui ingi hakiro rangi wa kiama fulani ningi athurirwo akwona ni atumagira ona mburi githie tiguo riu koguo turenda kuga atiriri ni rekei wira ucio twarutire muritu guo ri ndugatuike watu a Kenya acio makuire na aria maunangirwo ndugatuike wira turugame na ukiria mundu arugama reke kiama giki gigakorwo ni kiu kia Mwangi wa Kiunjuri kirugamie mundu kiama gia Kabogotu Njibebe kirugamie mundu gia Mathakaru kirugamie mundu kiu kingi kia mundu uria ungi kirugamia andu acio reke macia andu ni marore agenda iria andu aya mena cio ciao na he kaundu auga kega muno kaga kunjurite auga athiriri andu mara concentrate na kure emwe kure ikoro ithathatu no andu mara concentrate na kure emwe oya president iki nie ngienda andu marore president ni ng'ania turenda kuhe uria andu marenda mamuhe no twakinya kia mujumbe ri na hali ajumbe ya marugamite ng'ania na turenda muna twakinya he senator ri professor ni arugamite ungi ni arugamite no ina agenda njega muno itu mamuthure njoke njuge tari marakara bwana Waihura umajuru nginya tukare tugicokagira marakara ni kindu kiuru muno mundu witagwo Musa tondu ni uthomaga Bible tuga marakara ni gatei mundu witagwo Musa arakarire akiona Muisraeli akihurwo ni Muijiti akiuraga na gituika mandara ngai akirakara ni thakame gwitu na niwe maragia nake agithi kuria werũ-ini andu manyota agirwaririe ihiga arutire kiboko ni marakara kirihura kiboko nire umire mai no ngai akirakara agithi akiheo mathani kirima-ini agikuruka ri akori andu makihoya mathani mandikitwo biu ni ngai na guoko gwake amarekirie magikwa nundu wa marakara kuguo mutongoria wothe kana ni wacira wa karani kana professor kana uri ongi umenya uhoro wa gwathana ti uhoro wa gwaku muci waku no avondi kurakara na wiki ule weka no maundu ma bururi matigũkũrakaria ũkũreka andu meikire uria marenda tondu guo niguo na no nginya ureke kana ona wandu ni mabati kumenya uria mekwenda meguthie tukimathomithagia people's power ri tukimathomithagia tondu nikio twi haha tuguthie tukimathomithagia inyue Waihura mwina wira muritu muno tondu mwe studio muthenya
rokera andu ayo mataririe mamenya atiriri munjumbe na presidential candidate ni ndu igire ngurani gavana na senator ni andu eri ngurani o mundu arorokithia yake na nigetha andu mahote guteithia atiriri professor yes how many parties do you have Gikoyo-ini tondu atiriri tondu ni nyingiri no tuge atiriri ici nicio ciama iria twina cio koguo igakiama kando tu mundu ni acoke eherio ruhuho-ini rwa kiama tote kumurora tondu narrative iria irathie na mbere guku kirima-ini ta kurerwa atiriri ti uhoro kana rutite wira kando kuruta no we mwena wao gukorio atiriri professor riu ndakweheria Kenyona ndakurehe as agent professor guku university ya Nairobi then by the way twaina muruna guo professor Peter Mure wiro tuthoma uri ya artificial intelligence utuke ta domena waragania wa meciria so are we setting a precedent kuga atiriri ona wathurwo ndukana ute wira waku ti ni gugathikiriria ruhuho rwina ku uthie to kuratuika atiriri iguta nyingi ikwihithira hau ukorwa atiriri guti undu ugwenda gwika no tondu hihi siasa ni wahota kuona ruhuho kuria ruriri ndukubatara kuruta wira riu akora twate mwaka umwe professor ni twate governor ni twate MCA aregerere niguo professor wari guitwo ni nyama iria igitaruru wacirare ni mubunge no tondu ari mubunge ri ena giti kingi ena kio ha already mushara-ini ni muhewera no araitwo ni nyama ya gitaruru ena giki no giki ndararikia no ena kiama kingi siasa ici ri tugucitwa te citwike siasa safi niguo ndonire kuria Tanzania iretwo siasa safi atiriri derito mbere twambe twarie tugia atiriri na ni ne thia kanitha ona njakaga St Luke's kuria Kenya njeru na ndi mushirika we ni wageithirio by the way ni Reverend Romano Romano aranjirire hindi ria twiriga kumugeithia ni ahoirwo thimu nyingi muno thank you na riu tondu ndikimugeithia ringi ndirakinyia ngeithi ciake kuri we ni njakaga ku ndiragera gacira kau ni undu wake ni undu wa riri hari bata kuga atiriri siasa kanitha ri ndituragio muno ndituragio ni wendo wa Ngai ituragio ni guoya wa shaitani ni ngoma ungiheria shaitani no gerie no ne mathina magikoma kanitha-ini tokira kiroko kimwe uge shaitani arakuire ungiamba kuhurwo tondu riri riu gwika atia tondu rie hunjagia nigetha shaitani eki atia ndega shaitani etakubuta wabuta tondu uga shaitani ni arakuire ungiheria shaitani tanirira uge ati shaitani arakuire no ni kuri kanitha nemwe igitura ndiu tigwo turakiuga atiriri guoya tukoragwo naguo wa shaitani na shaitani hane ni kimundu kiria twitigirite tariu muthi shaitani ura wiho kuri andu mauti Kenya na ngine Ruto na nima shaitani nake ri tumumenaga ni undu wake ni undu wa maundu make tariu kunyita ciana migwate andu kura ta ndia ngui you know mwanake ucio oria thiko 15 ndoikaine thiko 10 na ndoikaine kwari uhoro wa kurega guthikiriria andu nigetha ichumi uthie na mbere Ruto niwe wireherie thina kuri andu wanyita tondu maundu macio mothe ona ungigeria kumutetera uke haha umuthambie maundu mari ekite na giko kiri hakite ndungimuteithia ikana wanyita twambiririe hau Ruto ona ungigeria kumuthambia ndungihota ona unginyitithanio nake tondu njiragwo ati mutumia professor koragwo mutumia arokaga kwa Ruto ni nani gathi kwa karua na ndukanjurie makiria handu hariku tondu no nginyo choose miaka ndikurie miaka yakwa ni yakwaria ma gukinya miaka yakwa tondu nditaraga Ruto na ndajita gwaku kiumite kwa muthuri ucio ndire acia mutumia ndire acia kwa thi kuri guthie na ndire acia kwa iria ni miti thi kuri guthie
na mahanduri wewe nĩ hĩngĩca nona mũndũ ũyũ nĩguo tũikĩrie thamũndira kũruta igũrũ tau nona mũthuri ũyũ tũikaraga nake no ndacoka ndamũcerera rĩ koraga thigari gwake mũrango-inĩ no niĩ nathiĩ niĩ ndirĩ na thigari tũtũraga nake gũkũ no ũkĩte gwakwa ica ikuhĩ ũgakora thigari iria ndĩnacio nĩ cia security na iria ndĩnacio nĩ cia kwĩyandĩkĩra tondũ nĩ ndĩrerũgamia rĩu rĩ ndauga atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ ndũngĩkorwo ũkĩhĩngĩca tondũ ndingĩhota kwaria na rũrĩmĩ rũrũ ndĩ mũthuri wa kĩama ndingĩaria na rũrĩmĩ rũrũ na rũrũ rũngĩ no nginya ndĩ harĩa njĩkĩte atĩa na andũ a Mũrang'a nĩ mamenya ũrĩa ndoiga na njĩra nguhĩ rĩ tũgĩtiriha twaria ũhoro wa Ruto tũtingĩmũthambia na haha tũtingĩmũthambĩria na tũtikũmũthambia handũ arĩkũ no nĩ tũkwaria ithuĩ ũrĩa tũgwĩthambia tũtigathiĩ kwa Raila tuoe modero ya kĩama wĩcirie atĩ no wĩkĩre Gĩkũyũ gĩkabu-inĩ kĩmwe ũthamage nakĩo ndũngĩhota ũcio nĩ ũhoro mũritũ mũno tondũ mũrata wakwa Kabogo ena kĩama gĩake Jibebe mũndũ gwĩtwo mũrata wakwa Lee Kinyanjui ena kĩama gĩake Buntu yes Mũturi mũrata wakwa ena gĩake matharĩra gĩake kĩraitwo arĩ na mbathi Kĩũnjũrĩ ena gĩake gũtirĩ mũndũ Mount Kenya wĩ kanyamũ gake ũtarĩ kĩama Moses wakuria na gĩake Nyakere na kĩo Farmers Wairia na gĩake gũtirĩ mũndũ wĩ Mount Kenya ũrĩĩka ciake ũtarĩ kĩa ona mũthuri wĩtagwo wa Kahĩro na wa Kahĩro nake na kĩo wa Kahĩro ũrĩa wĩkwa wothaya no ũrĩa wa Nyĩrĩ na wa Ngũkũ na ndũkariganĩrwo tarũ ingĩigua nĩ ndarakara nĩ ngũthioe kĩama kĩa Matiba kĩrĩa Sabasiri kĩrĩa ũguo gwitũ Mũrang'a na nĩ njũĩ wĩna kĩo nũguo tũrauga atĩa wenda gwatha Mount Kenya no ariganĩrwo nĩ Jubilee tũtinagweta nginya DCP na icio ingĩ tuciothe tigwetete twagweta rĩu ciama iria ciĩkuo iria ikoretwo kuo itareyaka ciĩna makĩria ya mĩaka 20 citũire gatagatĩ ingĩ ciĩna mĩaka 10 ingĩ ciĩna mĩaka 5 tondũ ciarĩ kuo gĩthurano kĩu kĩrĩga na njĩra nguhĩ rĩ nĩ ũkwendwo gacĩra kangĩ ũkwendwo ngere na kaũgĩ kau nĩko tũgwetha niĩ harĩ handũ twĩtĩkanagia na Gachagua hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩkanĩro-inĩ andũ a Isiraeli marũire mĩaka mĩingĩ mũno marũaga mahotagwo makahotwo makahotanwo makiuga aca nĩ twanoga ona ithuĩ nĩ tũkwenda wathani ta andũ arĩa angĩ magĩkora Samueli magĩkwĩra tũkwenda king Samueli akĩrakara mũno nĩ mwarega Ngai tondũ Ngai nĩwe king wanyu akiuga tũkwenda king wa gũkũ thĩ tũikare ta ndũrĩrĩ iria ingĩ rĩu magĩikara ta ndũrĩrĩ ingĩ makĩheo Saũlũ magĩcoka makĩoya David rũgano rũu ndũkũrigana ũrĩa rwathire na ithuĩ rĩ gwĩciragia atĩ tũrĩthiaga kũrĩa ciama ciene rĩ that doesn't make sense ũguo twĩna agenda ya gwĩka atĩ Gachagua na atongoria arĩa marĩ kuo Martha Wangari na Uhuru wa Kenyatta macokanĩrĩrie andũ aitũ tũmenye kĩama kĩrĩa tũgũthiĩ nakĩo not in lieu of kana tũcoke tweherie meritocracy ũkũigaga ũrĩa nĩwe mũrahũraga tenda nake nĩwe ũgũtuĩka MP wa Gatũndũ ũyũ nake nĩwe mũhũra golf nake nĩwe ũgũtuĩka MP wa Tetũ ũyũ nake nĩwe mũragũrĩte mũgũnda hane nake bũrũri ndũngĩhũrwo na biacara cia mũthemba ũrĩkũ no nginya ũgĩkorwo na meritocracy ũguo tũgĩthondeka ciama na tũgĩka maũndũ marĩa tũreka tũmenye bũrũri ti witũ ithuĩ nĩ kũnyitĩrĩra tũnyitĩrĩire tũkwamba gũikĩria ndĩ na mũthuri ti Mheshimiwa Wachira wakara nĩ ũcio nĩwe mũmbunge wa kũrĩa Laikipia West ningĩ ndĩ na Professor Peter Kagwa Jajan professor ningĩ akĩnja na bata kũrĩa mwena wa Mũrang'a mũthuri wĩtagwo Kĩbicori nĩ atwandĩkĩra ndagĩtarĩ auga morning brother say hi to atongoria acio arauga atĩrĩrĩ political class lost moral compass ũhoro wa irumi kũruma na mũmenye ciana nĩ irona to maita maingĩ atĩ nĩ mũratuĩka consumed nĩ gwĩciria mũraruma na gatagatĩ-inĩ gaka no mũrĩ thĩinĩ wa ng'enda ti cianyu ũhoro igio na atongoria mũngĩmoria nĩ kana moĩ open AI they don't know no rĩu maũndũ macio mothe na internet ndĩriganagĩrwo ũhoro wĩgiĩ decorum no ũhoro wĩgiĩ kĩharĩro na kunĩra kanua irĩgĩ no ũhoro wĩgiĩ kũgimara na gũset agenda tondũ menya ĩkorwo twambĩrĩria haha hakuhĩrĩria rĩrĩa gũkerwo atĩrĩrĩ rĩu gũtirĩ mũndũrũme wĩna mwana mũgongorĩ gũgathiĩ atĩa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ he handũ ndĩrathomaga ndiũĩka
Thamweri nĩnjũĩ nĩ ngũrutwo haha nĩ mũturi wa mũirũ. Nĩwe Thamweri nĩ arĩkua nĩ ũyũ ũguo na ũhoro wĩgiĩ Thaũrũ. No Thamweri no Thaũrũ nĩ agũthĩnio mũno nĩ andũ arĩa atongoragia, nake nĩ agĩkuire ngerwo Thaũrũ nĩ athire kũndũ irĩma-inĩ agĩthiĩ kwarahũra mũndũ mũgwarĩ mũru mũno, akĩmwĩra ndĩrenda tu ũnjarahũrĩre Thamweri tondũ nĩbatiĩ kũmũria kĩũria tondũ ndĩrenda kũmũtũma kwĩ Ngai. Ũgorĩa wa kũrĩa Benin wĩtagwo atĩa? Voodoo nĩcio ũkĩragia andũ. Ona nĩũgũtũra ũrĩmagĩra mũndũ mũgũnda. Actually tauta professor nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ndũrĩrĩ no ndĩmwĩtĩrie voodoo atinde gakanga akĩrĩma nginya rũcinĩ acoke toro gwake. Amũkĩria rĩ akĩmũrĩ nĩkĩ mũthuri wa njũkĩrio Thaũrũ nĩkĩ kĩmwe ndĩrenda gũtũma kwĩ Ngai, kĩmwĩra ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ wĩ mũrege nĩ Ngai. Gwĩciria nake Thamweri agĩcoka kũrĩa kuo. Maũndũ ma andũ ngĩmĩgwo kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya kĩmera na andũ maranjũria maikĩre gathubu aranyua mũndũ akĩgĩa na kamũhang'o tũmĩhang'o ũguo nĩ athiaga agakĩnyua gathubu na ithuĩ rĩu by the way speciality itũ professor tũranyua tu gathubu ka rĩrĩ ka tũthu twa ngamĩra tũthu twa ngamĩra kwa mahĩndĩ ma ngamĩra ucio rugo mĩakĩra tũkinyĩte nĩguo kweheria toxins mwĩrĩ tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. Ĩritũ ndataihio. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Ruiru Mabati Factory, kambuni nguthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Matu Town mwaragia nĩrĩ twafika na rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũretwo Green Gardens ndagĩka ithano tu kuma Matu Town na warĩha cash nĩ 280 warĩha na installment nĩ 330 ũraigĩrĩra deposit ya 50 balance ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ na warĩkia kũrĩha mũgũnda na ithuĩ tũgakũnengera title. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na taũni na tũraheana mwaka ũmwe kũrĩha hatarĩ interest. Koguo we woragia broti ya thogora wa mũhuko waku kanya nĩko gaka. Tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax. Tiki. Taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio #1. Radio #1.
itajira ate professor Agĩkũyũ nĩ magiritio kũgĩa atumia aingĩ debate tigiaria tondu no kĩũria ndakũria okay eke njũrie kĩũria kĩngĩ mwena atumia ukagwa na atumia kana wambere ndiamũkorire no ni ugikorete cousin ciaku no ngũciria cousin ciaku na mama atatũ na nko ciaku kwa kawaida akoragwo na atumia atatũ no mecukire John the minister ũrĩa tũkenagira mũno arĩ irigithathi ya mũtumia wa 43 acibo micuki kama kana anyita arĩ mwana wa irigithathi ya mũtumia nyina mũtumia wa 43 na othe marĩ atumia 45 rĩu nĩ ndandĩkire autobia nyamũ ya mũndũ gĩcio na ũngĩerire micuki horo wa mũtumia ũngĩarũire bara gũtuke tondũ ndangĩendire kũigua horo ũcio tondũ anjĩra nĩonete mathĩna ma polygamy nĩamo rĩu mũndũ ndageraga gacira kĩũria kĩu ngwendaga kwa ũtigwo na henwa nĩ professor tondũ nani kwĩna kaũndũ akorwo enda kũnjinũra haha no tũrathiĩ kũrĩ professor tekekuria atĩrĩrĩ mũheshimiwa Wachira atĩ nĩ thomaga mũno na siasa cia mwena wa ODM taruo no ngĩrora tau kuuma rĩrĩa agĩtukũ kana ũngĩrora maita maingĩ nĩ matũmaga cream ukona Sifuna kana kũhũra andũ mũno ti kũhũra ngũndi no nĩ kũhũra na meciria ũgĩthiĩ kũrĩa bunge kũrĩa mũrĩ rĩu ngeuria atĩrĩrĩ Wachira okay arĩa mara support thirikari tiega good tiega arĩa kũrehe mena quality nĩ mũndũ hihi ũngĩhota kwĩrũgamia tukiuga atĩrĩrĩ o ti mwega no rĩrĩa ararĩ bunge rĩ rĩu twambĩrĩre tweroho ĩgĩ by the tũgĩka gũtira no tũrĩũria atĩrĩrĩ okay president nĩ arona ũrĩa mũraria rĩ mũrecirie toro nĩ tũkũrania kĩũria kĩu ĩkuga atĩrĩrĩ okay no gĩkũkĩra kaita kana nĩ bũrũri wothe no icio tũkũria na harĩa mwisho nĩ gũtuga atĩrĩrĩ teke twambe tũtige gĩtĩ gĩkĩ gĩa president twambe tũke gũkũ county-inĩ nĩ tũkuga atĩrĩrĩ nĩ autire wĩra ta rĩu gavana wanyu gũtirĩ mũndũ ũtarakenio nĩ Irũngũ wa Kang'ata nĩguo kana tiguo ũmwende kana ũmũmene niĩ nĩ ndĩmũĩ tondũ nĩ ndĩmũtũmagĩra ciana maũndũ megiĩ telemedicine ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma tekinoronjĩ ya kĩrĩu koguo nĩ tũrĩ conversation itũ by the tutiragia maũndũ macio manyu ma macani tondũ kĩeni gũtirĩ no nĩ kũrĩ convergence ya tũmaũndũ twarangagia nake na ngona nĩ aramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere koguo ningĩ nĩ mũthomi nĩ mũndũ mũthomi tũkauga atĩrĩrĩ nĩ ngũgĩthiĩ Mũrang'a o kũrĩa Irũngũ wa Kang'ata agakorwo arĩrĩ na utĩire wĩra Mũrang'a good rekethii kũrĩ Wachira wa Karani Wachira wa Karani nĩake warahetwe ta nori na utĩire wĩra kada naruta NGCDF ĩkĩhĩtũkio bunge rĩ Wachira arĩ mwena ũrĩkũ tũcoke tuge atĩrĩ quality ya mũndũ quality nĩkĩ wĩ bunge rĩ nĩ ũrahotaga kũrepresent andũ nĩ ũrahota kwandĩka mawatho nĩ ũrahota kũoversight thirikari kũrĩa nĩ ũrahota kũiguithania na andũ na ũkamokeria kũringana na wĩra ũrĩa waheirwo kana hihi tu wacenjania kana mũndũ anjĩrire gũcenjania ngunĩko na mũchakwe ũigua conversation hiyo nĩkĩ kĩa value nĩ ngunĩko rĩu atĩ weheria ngunĩko koguo no eherie ngunĩko tondũ ndĩragũkenia ũrehe mũchakwe nĩ marakara marĩa nĩ tondũ nĩ warakara rĩ ti ũhoro reke tũthiĩ tũgathuranĩrie mbere ngunĩko nĩ yandakaria tu tondũ atĩ mwena hathara ya ũndũ ũmwe mũgwĩka mũthiĩ kĩrĩti na marakara munengo Wachira na ndigwĩciria kana Mũrang'a nĩ kũrĩ nyoka kucia Mũrang'a mũndũ kama ya kũrĩa mwena wa Kabiti kũikũrũka ũguo mwena ũrĩa Makũyũ na Maragwa mwathiĩ gĩthaka rĩ ĩgĩa siasa mune mĩhando ya ngũ mũcoke mũke mũrũgamie haha ũguo riko-inĩ wĩtagwo mũhando no mũikarĩte hau rĩ mwambĩrĩrie gũcererwo nĩ njagathi nĩ nyoka nĩ nĩkĩ tondũ ngũ iria mũrainũkirie iraĩ na igunyũ nĩ arata aigurumuki
anjagathi anyoka kwena hathara ngioka nĩ mamuthie kireti mune muhando uihuire igunyo na inyu mutikaga gucererwo ni nyoka ni igurumuki ni njagathi tondu ngucienyu ciena arata kana irio cia nyoka wacira ona ne university kaida koma kiendo kwanyu kwaja kwenyoka muno igambaga taturi kuku Laikipia atuirira Laikipia ne jikaita demo na kede ndio kolete omutheni batwambata muno professor okira gutubomera riu bwana Waihura ketwarie ma he kaundu urauga no mutheni wangenie muno tiga niguo uratuingirira person no wangenie muno ni uria uratwariria ndereti ino tondu uhoro wa kundoraga umuthi rucio ukandora ngurani ni undu wa haria ndi haria kindu kimwe kia heiro kiheo kiu ni ngai gitagwo kimbu no kio gitikirie kia hikinya hagituike black kiaga karatathi ni gaka gituike white no ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna mũsimamo ndauga ũguo nĩ ũndũ kũmũndũ gũthiĩ agathiĩ ikamba kamera tukura twanyu gũtirĩ kũndũ tũngĩmũtwara ndagĩka ĩno acoka atuma ndũgũ na andũ acio acoka kamera rĩu ũrĩa marĩ abata na ũrĩa marĩ akamatũngĩria nĩtũkwenda tũgĩe na mũsimamo ta rĩu niĩ ndamakire he mathiko twathiĩte ũrĩa gwitũ na twĩ mathiko-inĩ macio rĩ mũndũ mwakĩrũgama nĩ gavana wa Nyeri na nĩ akirĩte mũno ndiramenya ũrĩa areciria nĩguo cia andũ erĩgĩte kũigua kĩaria ndiramenya ũrĩa araruga erire gavana ũcio Kang'ata na ithuothe nĩ tũretĩkania haho ithuothe ona ũyũ umĩte kũu gwa Kang'ata ati Kang'ata nĩ arutĩte wĩra kũringana ũrĩa tũiguaga andũ ake makiuga amwĩrire ona heana ũcũrũ he twana twa ECD ona heana certified seed ona rĩhĩra andũ Kang'ata kĩa wakorwo ndũrũgamĩte na mũndũ fulani no keinuka niĩ ndagĩire kĩeha mũno ngĩrigwo atĩrĩrĩ tũthuragwo nĩgetha tũrũmĩrĩre mũndũ fulani kana tũrugagwo ta rĩu niĩ ngĩthurwo rĩ andũ akwa Laikipia West he iciugo manjĩrire makĩnjĩra twagũthura tondũ nĩ tũĩ nĩ ũtũninagĩra insecurity gũkũ gwitũ rĩrĩa warĩ mũjumbe raundi ya mbere gũkũ tũtiahũrirwo na twagũcokia nĩgetha tũtetere twage kũhũrwo ndĩreraha tondu nĩ njũĩ mĩaka ĩtatũ ndathiĩ kũnina andũ akwa matirĩ mahutio nĩ ndĩmahote kũmarangĩra kũu ndĩragĩria kuga atĩrĩrĩ andũ he maũndũ marĩa manjĩrire twakĩre macukuru tũthomithĩrie ciana tũrenda barabara cia rami na marĩa mangĩ maũndũ macio ndekari niĩ ngũcoka kũroranio na mũndũ ũngĩ nĩkĩ na nĩ ũkugĩte okĩambĩrĩria ũkauga atĩrĩrĩ mũndũ arorwo na maũndũ marĩa aheirwo nĩ andũ amekĩre akorwo mũndũ nĩ ekĩrĩte eke kũringana ũrĩa erirwo macio mangĩrĩ nĩ irrelevant wenda kuga national politics yes cikare ciĩko cia national kwĩ wĩra ũrĩa mũiguithanĩirie na andũ aku wĩra ũrĩa mwarĩkanĩire ũcio korwo kana andũ aku marore kana nĩ wahingia kana andũ ahingirie tũguo nderirwo ũhoro wa security andũ akwa marone njakĩte ma police station nĩ ndehete security andũ akwa nĩ maraikara na thayũ nĩ nderirwo njĩkĩre barabara ĩno rami nĩ ciĩkĩrĩtwo nĩ irekĩrwo nĩ nderirwo thondeke macukuru makwa ngĩoya constituency na rĩrĩa ndĩrathiĩ kũrĩkia mĩaka 5 ngũrani maũndũ macio nĩmo mena bata njoke njuge ta rĩu kũ kaũndũ igena kũhĩtũka kahĩtũkire niĩ rĩrĩa ndĩrarorire maandamano marĩa mararĩ gũkũ na kĩ tondu ndonire TV cionanagia live mũgatonia Nyeri ũrĩa kũhana mũgatonia Kisii mũgatonia Mwambatha harĩa andũ ndandimaire mũno bwana Waihura andũ metagwo Mwambatha hakũrĩa Mwambatha tondu andũ akwa arĩa Mwambatha mambĩrĩirie maandamano mao mena thigari imaumagarĩtie magĩthiũrũrũka rutiĩre othe merĩte mũnene wa thigari wa kũu makĩrĩkia gĩkinya thaa 6:30 makĩdisperse makĩinũka andũ magĩthiĩ biacara-inĩ ciao noguo nĩguo nyonaga maandamano magĩkwo kũrĩa mũrĩma ũngĩrora maandamano marĩa mekagwo na kũrĩa Europe na kũrĩa nginya ona Middle East kũrĩa gũtathiĩte na mbere mũno ũkonaga andũ nduka nĩ hingũre we wanyota ũkaingĩra nduka ũkagũra maĩ na ti kũiya maĩ mene ũkagũra maĩ ũgathiĩ ũkĩnyuaga tondu mwendia wa nduka rĩ ndauma na bata na maandamano maku we ndarĩ na tha ona ndarenda kũmenya kana professor agĩthomithia university ndĩbatiĩ kũhingwo kwĩna maandamano kana ambulance ĩkuĩte mũrwaru akuĩre njĩra-inĩ tondu nĩ mũhingĩte barabara marakuire tiguo hĩndĩ ĩno nĩ ũndũ wa maũndũ maya rĩu maũndũ maya megũthiĩ makĩroragwo na marorwo niĩ nĩ ndĩreciria nĩ twathiĩ ta rĩu niĩ ndĩrakenire mũno 2022
siasa ile ndonia 22 tita ile ndekite na kuria mbere ndathiaga korwo ni kinamba ngariria andu ngauma ndire wa UDA ngariria andu ngauma ndauma akaingira mundu wa Jubilee akariria andu akarigia wa matha karua agoka hindio yakegeta gona Kenya akariria andu agauga wa ODM akaingira Azimio akariria andu the same audience magathikiriria policy yaku magatua cira na njoi no uri chokia kiugo kiute morire ati umenyerere nguriria mukuna yohegereire maundu ma Africa Policy Institute heka fuku karathomwo ni ciana citu icio uronaga imwe bara iretwo Fathers of Nations na kafuku gaka ri karari uhoro yigie a Pan African Summit atongoria magacemania ni undu wa kuhitukia a political blueprint iretwo Way Omega. No, behind the scenes nete ici ne contracts na document ikoragwo ithondeketwo ni muthungu kwa muhiano ta uranium mukairo tuli muguragira kilo ya uranium ciringi 2 o magathie kwendia kindu milioni why chamani kogu era depict na riu kundu uyu ya jame gucire ntawe ura depictwo kavuka kandikitwo ni a Tanzanian au tawira na United Nations guku no alita yakahora athi choka kule Tanzania akandika ibuku rire riu ri wathi yokoria African Nation ri AU no laira wathi yagare ndike dudu ya atongoria a Africa no gwacoka gwakorwo a professor ri ni maroka tondu Way Omega political blueprint kana no horo economy ni yakuhinyiriria na kuya resources thina wa Africa no a professor nao magoka mekurumetie nao makandika document jega favorable kuri mabũrũri ma Africa ya jame we akauga ndiguthoma tondu ndiguthoma na ne jaga agacoka no amenya no guka go second mundu aria githungu gikaru muno utukate ithurano nyanya turaga gwaga ana mutongoria wa East Africa idwake mumenya nake akauga zoki kaetuka no a professor magaikarathi makohiga magacora document favorable kuri mabũrũri ma Africa negacoka tondu ara maugire matiguthoma na ara hoine ninge nimeterirwo ni thuria na ndumo na thobe na withiki yothamaki uria ungiukanagia no iri ni ibuku rirathomwo ni ciana cianyu a professor magacora document negacoka tondu maugire ndiguthomwo ikahitukio na igateithia Africa twende kuga Africa no eguthoma themes iria ciho thini wa ibuku riri professor ri they are the following: abuse of power, hypocrisy, people's protest, and soft power awakening. No gatwikate andu aria mariukiria Africa kana matura maria turi ni andu aria mena strategy, ni andu aria mena intellect na mahota kwandika written documentation igucoka kuhuthirwo ni kindu kiretwo riri professor way of non-violence. Ni ndagutwara wadwara uhoro cio ri kana ni uthomaga mabuku maingi muno hari muthuri wetagwo Chinua Achebe no akuria Nigeria no ni akiri mutigaire riu Chinua Achebe ri andikire ibuku wetagwo Things Fall Apart tuga maundu kugwa mwena maundu kugwa agacoka akiandika ibuku ringi no wrong artist akiuga gutiri kundu gwe thayo no wrong artist yeah, man of the people andikire no andikire a man of the people yes riu muthuri ucio atwiririe atiriri agona concubine ari wake concubine ari hao etagwo era chidani kana ikuri riu ri Africa tukoretwo na thina umwe tondu duka nowe kura migunda-ini itu ri bethe etagwo Elek Amandi kura migunda-ini itu ri turiaga irio iria tutahandaga na tukahanda irio iria tutariaga that's Africa for you mathina maitu mabagiria kiria turekira kanua ati turiaga kiria tutahandaga na tukahanda kiria tutariaga ni wambiririe hau tondu wahanda kahua ona ndui karuga gwatia kaba mu Ethiopia urokagira kahua gake kiro
kiroko we ni urimire kahua na niko tura urimaga no ndu ikariagirwo ku haya ukahanda macani ukinyuaga no ndunyua mari uhandi uhandite mao mathiuruke mathie nginya ku magacoka nigetha ukamagura nduka-ini nigetha unyue macani na no tuthi na mbere na maundu macio naho uhoro wigie meciria na ni mo urari uhoro wao ha fathers of nations na we omega turari uhoro wa meciria tuhuthagira meciria maria matari maitu na mo meciria maitu tukamaheana tondu tureka namo na aria tuthomete meciria maitu mathukumaga kundu kungi no ithuĩ andu aria tutindanagia nao magagwo na meciria mangi tathire office imwe hindi no tondu ngikoretwo gwa thirikari ngikora kambuni ya murimo itekugweta maritwa haha niyo twandikite ku state house niyo iroka gutwira tuguthondeka ki maundu no ithuĩ nitukite no tukite ko validate maundu maria mekire atia mandikitwo hau mataranitwo na andu acio mekumwira maundu matucokie haria matucokirie universities tondu ithuĩ twathomaga universities tutiarihaga ndikurihwo twarihagirwo na makiria twarihwo nyamu yetagwo boom tugathomithia ciana cia ciari aitu matai na hinya uguo handu ha kurihirwo university ni kurihwo twekaga atia wambagiriria kuruta wira waingira university kindu kiria weka no kamushara kanini wahea no wakahuthira wega no wahota guthomithia ciana na nginya gwaka nyumba mucii utari nayo no geka tumaundu turia tweka umuthi ciana cia university ni turacirihira cukuru wona tuguthina turathina turatonga tondu meciria maria twareheirwo ti maitu riu na njira nguhiri riu ndiramenya werekeire riu uhoro wa Gen Z na hii meciria maria magitutongoria na maundu ta macio kana protest ici ni citu kana njega reke ngwire ndiritu hindi ria uhoro woka generation dina nini yo yoga maundu mariku tondu mena meguthana nio mena hinya riu wa Gen Z ndukarie tondu uguo mareka niguo magirwo gwika na mundu uri utari uramenya uguo ni ruto no utaramenya ati generation ciothe they rebel kimathia githimo titware ana miaka 29 ali Gen Z kago ali Gen Z wanyita mundu gwitwo mathenge ali Gen Z mwariama ali Gen Z matejagwa ali Gen Z gutiri wakiritie miaka 20 wakiritie miaka 35 mari ko uthi nwanyita mbere yori wacoka woka thutha uyu wakiria andu aria marwa mbere ino ya secondary liberation ni andu megwitwo ki young tax tondu athuri no ite maikaragira Odinga ona matirahota kwanirira marehagirwo microphone manirire no amuite mari andu anini mundu gwitwo Imanyara gitofu Imanyara na Orengo mari young tax na ithuĩ na Karua ari kairitu kanini acio no marwa wira uriku ucio so young tax nio Gen Z yari na wiathi wothe kundu kana urwagirwo ni aria nyini tondu nio marenda kumenya ati rucio rwao rutiguthukio ni aria mari hau so they are defending their future tukiandika na jeshi wandikaga mundu wa kuma miaka 18 tondu nginya ikona kibande nginya miaka 25 gutiri mundu wandikagwo wina miaka 26 tondu biraru ni andu ariku biraru mandika maria miaka igana 18 to 25 ona ni tweherie ni 24 riu weherie 25 na 24 ucoke weherie 18 tondu gutiri mundu ngithie jeshi kwandikwo na 18 mundu ukana 21 so andu othe mari hau 20 to 24 icio nio Gen Z nio mayuire kundu kuriku KDF aya ngiri ni athuri aria akuru muthuri gwitu murata wako gwitwo Karangi na aria ngi nigetha mamonagira guthia no mundu ukoya mucinga athie kiharo niki ni Gen Z so kire ikoragwo kiendekana ni mundu athikiririe ciana na cio ciana ikwika uria ci maundu maria cionete na ni hari handu ndiraheanaga ngerekano ya Mugikuyu ndiukana uri waigua uhoro wa tugutire wa iregi utuire iregi mari Gen Z Agikuyu magiukirira athuri
na wathuri makimahura hagikinya handu muthuri akiuga haiya karia ndireka njiare njoke njurage ukamuria tuikare thi magicoka thi magikara nana kiao rika iregi ini tondu ndungiuraga ciana ciaku no nginya uikare thi ucire uguo horo wa muthi uria wiho kana ni tuko politicize ka tuko politicize Ruto aririo ni Ngai ni eguthondeka convention ya kwaria horo wa rucio rwa Kenya atige gutwira horo wa manifesto ya bottom up tondu ndiraruta wira atige gutwira horo wa broad based government tondu ndikurira iratwara andu atige gutwira horo wa cioneki iria enacio na iria kite tondu ndari kundu aratwara andu ambirie tucoke baranginyo tucire na generation ici nini nigetha maandamano maya mari barabara mathire na gucira ni uria turacirio horo wa katiba ni ndirokire tail end ya katiba ndatuika CEO wa constitution no ngoretwo ku ukiona guria guthiete tuturaga barabara eno ithuĩ no ithuĩ tukuĩte mathandũkũ tugatwara kwa wako ni undu wa police killings turi andu anini Kenya Human Rights Commission tundu twekite bũrũri ũyũ ukagura ugakombora mwiri ugakwa wikira ithandũkũ nigetha utware haria ha wako nigetha muthenya ucio gutiri mundu ngiruta wira kwa wako tondu maroragire mwanake ki tuhu demonstration icio ciothe ikoretwo kuo no twaria moi etikira kwaria na andu Kibaki acoka oka ahoreria maundu twage na katiba tondu tuhota kwaria contribution ile nene muno ya Kibaki mabarabara maya turona ni kweheria potholes iria kana marima maria me mitwe itu that's what you guthika potholes iria ciareke meciria ni maitu na ni ndu wa andu guikara thi na kwaraniria riu na ithui Gen Z na aria angi ni ndu wa kuria tumite tukwendu hau no makiria andu aitu aria thomu na aria mena ugi hawachira na aria angi nao matongorie bũrũri na kindu gitagwo patriotism kiugo itungati ni kirahuthirwo na njira njuru muno tondu mundu ni itungati no gitungati to mundu wokira kiroko akogania ndi gitungati ni mundu ule unyitagirira bũrũri mundu ule wirutĩire na indo ciake na meciria make na mwĩrĩ wake na mathaa make na maundu make mothe atungatire ki bũrũri na ndotungatagĩra bũrũri na meciria make ni maria andu maramuhe gitungati no nginya ko uri muteti no gutiri kindu ta kiu kimathia gitungatira ndari muteti ateti mari a Kenyatta Boya na ari angi no kimathi ndari muteti kimathia gitungati no maundu mariekaga ni magutungatira ki andu niguo twikirie ri woiga kiugo gitungati ni kirahuthirwo gutagirire yeni kuhuthirwo uru ni atia na kuhuthirwo wega gatugatirire turu wakorwo we mwena muno ugatuika we no gitungati turu define ni ki ni mwena gitungati ni patriot na patriot ni mundu wirutagira na mundu no akorwo ari muthini na no akorwo ari gitonga matifa ari gitungati tondu erutĩire na indo ciake cioke rufia ari gitungati wona andu itungati haria ciokira wa muite ni gitungati tondu atungatĩire bũrũri ũyũ na indo ciake na mĩaka yake yothe nginya gatuika muthuri mukuru no tigokira kiroko ugekirwo ngobia ya gitungati gutiri gitungati gikagate tondu waingira kiama getwo gitungati no guturokire haha andu marekirwo hasura nginya mundu wina nyumba ciake cia ngoroba itanyihia 10 onake no hasura ni turekirwo ngobia ithuothe tuli twahasura nginya wacira athuri wira tuitha twake kwa ikime ati no hasura rekei tuhige tumenye ati uhoro wa gutungatira bũrũri ti uhoro wa kwirwo ni mundu ungi niwe bũrũri niguo kwiraga bũrũri niwe ukwiraga tukwamba guikiria na tuko tukiaria uro igie NGCDF na kwenda kuririkania andu ati gutire mwana uthurana andu marakaio niki mweri 10 mundu akorwo na miaka 18 akoragwo na kibande na kura ugithurana ri korenda kwiriganiria ugathurana thutha wa miaka 5 kuga ati aria tuthuranaga ri is it a ritual kana tuthuranaga niki maundu macio tukorwo tukirwo ndumwe no horo igi NGCDF handu marugite mubatie kwehererio Senator CDF hihi ni watho uhana atia otukirikanagia andu ati ngiona ndaikana kuria muthia-ini Finance Act riu ni yake hetukire hino tukihutio to maundu oro tunini twina Professor Peter Kagwanja ningi mheshimiwa wa cira wa Karani na mbunge muthure kuria mwena wa Laikipia West tugikiria
tucokeria kahinda gatari hara hwaine tukorwo twina muthuri ti kirema niwe mumbuge tagwo Wainaina mumbuge wa kuria Thaya na kitukinyihia hwa thini wa radio Inoro kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku thini wa radio Inoro. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Gushiro wa GP CEO Ewama Properties Limited na ndoka gukuririkania ati tutigaritie o broti nini tu mugundo wa Ibrikani phase 4 uthire koguo ni ndirakunyita ugeni uke wigwatire broti yaku ya 50/100 na thogora wa ngiri 100 ria 75 wariha kashi na wariha na installment ni ngiri 100 ria 95 gwiraga mugundo wi ndagika 22 kuma Emali town na ndagika 3 tu kuma highway ni no yumete Emali ithiete Kimana twina broti kundu kungi kuingita Girigiri Naivasha Embu Matu na Makuyu Manaja tuhurire thimu thaa ici 0720769999 0720769999 kana utucerere office-ini citu Kiambu town. Ewama Properties Limited aria maigithitie na ithuĩ ni moya ati tutire itherũ gwakinya ni kuheana taitu tondu muthingi witu ni kwihokeka. I couldn't take it. I had to learn to live with it because Bob is no more. From powerful Kenyan stories and entertaining local content that speaks to your heart. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. We've got it all. Own the moment wherever you are. Experience Kenya's stories and Kenya's spirit only on Viusasa. Macio mothe meka 26 methiru ona thutha uyu gucoka kwira family yanyu na njira teyo ni mahitia ino ni diwali ya mbere family itu gukorwo etari hamwe ngatho ciothe kwi anu pama we ni njorua yanyu nginyagia ndori mena saje kuona wagirire utwira ndu uria twagirirwo ni gwika nigetha mathina maya mathire we twire rira Jehova ne mureithi wakwa direke doikienda jage ajara haga urethio inore nyeki duru akadogoria Kwegira Jehova niwe mureithi wakwa tarugambirwa thimu yaku hihinya *860*414#. Ni tugicokereria ningi handu na kabuku karetwo Kigogo no wega mwakorwo mukira mabuku maria marathomwo ni ciana cianyu watho wa NGCDF kuratuika riu no atwikira watho kwa njira ngui ni murahotire kuona numbers riu ni watho ona nduri uratuika watho mwiko ni tondu ino ni constitutional amendment ni gucenjia katiba wikira marekebisho thiini wa katiba akoro tutiguthie referendum tondu ino ti imwe iria ithiaga referendum wikira NGCDF na gwikira ngaf na gwikira Senate Oversight Fund thiini wa katiba no nginya hitukio ni gicunji kia 2/3 thiini wa National Assembly na icoke thie cia hitukio ni gicunji kia 2/3 he kuria Senate koguo ikinya ria turekire ni ria mbere ya guhitukia thiini wa National Assembly ithui National Assembly ithoma ria keri ritagwo second reading na ria gatatu third reading ni turarikirie ira riu mubira turautwarire thiini wa Senate nigetha nao meharirie nao wana ahituka no president ukamisaini tuke watho wahituka ugutwika ni ingi utiganu uria muramanejaga CDF
turamema na riu watho uyu mweru uri aikone kuhituka ri yes gutiri utiganu na hanini uria yekari ni tukoretwo twina challenge tare uria ndari mujumbe 2013 2017 twatwarirwo igoti-ini ni NGOs cingi ikauga ati nyamu ino ku maundu irugite ma katiba tukimeshe force kumishenja tukitwamitaga CDF video tukimita NG-CDF marashoka okuo ringi marathi igoti rirauga ni constitutional riu turarikana handu ha maundu maya mothe tondu ino ni fandi iteithagia andu aria miciria ina mathina tariu ugoigua professor akiuga riria twathomaga hindi itu ithuĩ ni kuheo twaheagwo mbeca ni thirikari no na ithuĩ ri hindi iyo twari andu anini muno nie tani ngithoma kwari university o imwe yari University of Nairobi Kenyatta yari college University of Nairobi na ni kwa mwaheagwo irio cia toho ithuĩ twaheagwo irio cia tu na tukaheo nguo tutiahuragirwo ndera gwatu mahuragirwo nginya aca ithuĩ tutiaheo ni wegatire bataga kuhenania kaba kwarie mai nguo tutiahuragirwo no twaheagwo mbeca ugo igwa professor uga mbeca cietagwo mbumu no ndamaka ndaigua ndwe andu amuranga ni moe kwibanga muno ke biashara riu weigua ni athomithagia nginya twana twakwa raturiaga we ndu ndiakihutitie kanjamu na ni twikarire maica mega no na ithuĩ twari arutwo anini muno ungitara hindi iyo tariu umuthi uyu ri ciana iria cia university mwaka umwe ni irakorwo imakiria 100,000 na ni githiro professor kiuga 42 ira optire kwaga guthie gwika degree icio meke kiria so ciana ici ni nyingi muno thirikari ndingihota the best thirikari gwika ni kumateithiriria na mbeca cia guthoma fees makoverwo nigetha magacoka kuria na kuu thutha-ini no uhoro wa kumahe no kurituhe so NG-CDF niho ingagirira aciana iria ciumite micii iria itari na hinya na to university peke yake ni nginya secondary schools kana ni boarding kana ni day ikahota guteithika tariu ni gwakwa Waihurari ndina ciana 483 mwana ciana iria thiurukaga kuu ngathie ngakinya itura ringi ndathie handu hetagwo Thigio ngero ni andu a Thigio guku kwi muciari wikaraga Kang'ahana na mwana wake ni kwa cukuru ni oirwo ena wikinya ndari athie cukuru mwana ucio ngoya tugathi tukamurihira na CDF na kuria kungitagwo twina ciana 492 kugo CDF ingikorwo tari ku ciana icio ingi micii imwe maica mao mathuke imwe gatuika mikora tondu matina githoma koguo urenda kuga no we kuringana na ukorwo wi mubunge ino itamu yaku ya keriri yes CDF ni taithagia akoro ku fandi taithitie ungithiruka kuria macinani na ni we umuthi ni uthiaga thana gukorwo na gwitu ungithiruka kuria project iria kuona nyingi muno ciage irutitwo ira ni CDF ona korwo kigina kao ni kinini muno compared na kiria gitumagirwo governor tondu ithuĩ tukiheagwo milioni 100 na nicio ciraitiri about 130 na nicio tuheanaga basari ciothe ciana ciothe nicio twakaga nacio irathi police post na nyamu icio ingi ciothe no kona wathio handu wathio kona transformation tariu kuria muhotetu kwanyu no kuo gwitu ngithie cukuru ta wa Karaba ucio ciana riu iraranga tairo ngithie warere mateco taguo na iria ingi nyingi muno itangihota kuga hago kugo ni transform ungitigira na bado matwarire bathi diari yake namba ni ngwirite yari yako ni gutwara twatwaraga kuria president okaga handu hetagwo Ngaraci no bathi yari ya cukuru witagwo Dr. Wachira Kiamariga secondary school anda matwarire asante sana so uguo niguo turarikirie muthenya wa ira riu mubira turawutwarire senate na ni twina mwihoko nao nimekuona batana matikamirore ta no igutina nginya onao hena watho wao nao hena ni turamekire turarorire turona atiri Waihura thini wa counties ni heagwo mbeca nyingi muno o county iraheo ta Nairobi bilioni 15 mwaka na bilioni icio ciothe akaunta Kiambu ringi hakuyota icio mbeca icio ciothe senator ni haremagwo ni guthiuruka constituency icio ciothe agikaga oversight riu tukamuhececa na mbeca icio cia oversight committee nigetha ahote gucirumirira na tondu turarora tukona mbeca cia county ingitumiro uria cia CDF itumagiro andu itukurio na matingaga korona inegene no mone transformation inene muno yes ngiaria na ciana ici na no wega kumaririkania ona tukari ona horo Gen Z ni ate tunda kumaringiriria muno onao matume ndugu na technology ona mugika maundu mothe gutetia thirikari na kiwe mwene no weke self improvement ona ni uritu maundu tauda ndaragia na anake amwe kuria
Jomo Kenyatta University gwicira mwe Jomo Kenyatta huko Nairobi ona na mareka kothi cia goro muno medicine, computer science, mathabu na ke no gakora na marathoma tukothi tutu twa AI, generative AI tumaundu tutu turathie na mbere kurumirira ura Elon Musk areka atondu ati kothi iria to nginya ikorwo ni ira respond hari maundu maria marathie na mbere na ni hukiriga gwa kiro katiri professor gigi gutuma ciana ngiri 42 ni ciagea C+. No kothi iria metro universities mareka ni kuga ate turiga atiriri thina uria turadiru naguo kana turatuthumbura kahinda-inĩ gaka nĩ twawonete tene makiria ya mĩaka 20 mĩhĩtũku actually 20 mĩaka 30 mĩhĩtũku thina ũcio nĩ twawonete na tukandĩka ũhoro waguo wĩtagwo youth bulge. Youth bulge nĩ kana no na rĩtwa rĩngĩ no mĩte youth boom. Hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wa tonga wagĩa irio cia kũhũnwo nĩ andũ, atumia nao mahota kũgĩa ũrugarĩ kana tũkĩaria gĩkũyũ kĩega atĩa atĩ nĩ maraciara gwacoka kwagĩa thibitarĩ gwatuĩka arĩa maraciara matirakua tondũ kwĩna ndawa cia kũmatangira. Rĩu ciana icio nĩ kũingĩha cingĩhaga na ikaingĩha igakĩra nginya arĩa akũrũ, ũguo gũtirĩ na balance. Ucio maita maingĩ ũkoragwo ũrĩ ũtonga wa bũrũri tondũ youth bulge kana youth boom yori kana ũingĩ wa mbeũ njĩthĩ ũingĩ wa mbeũ njĩthĩ gwa kahinda kanini ũngĩhũthĩrwo wega nĩ ũgũthondeka thoko ta ĩrĩa China, tondũ China ũmũthĩ matuĩkĩte super power nĩ ũndũ wa gũkorwo marĩ aingĩ maciaranĩte mũno no makaroria ciana ciao njĩra iria ciagĩrĩirwo kũrorio. Rĩu thĩna witũ ũrokĩire rĩrĩ Kĩbakĩ nĩekire ũrĩa gwĩka agĩtwara Gen Z icio cukuru nĩkĩo ũrathoma mabuku macio tondũ gũtirĩ mwana wa hĩndĩ ya Kĩbakĩ ũtathomire mabuku marĩkũ nginya arĩa marĩ street tondũ othe nĩ mathire cukuru nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩa tũhũ na subsidized secondary school education. Rĩu twoima hau rĩ nĩ agĩakire mabarabara. Generation ĩrĩa yacoka gũcoka leadership ĩrĩa yacoka gũcoka rĩ yakinyitire ikinya rĩrĩa rĩega nyamũ ici ciĩtagwo laptop cia arutwo ciekĩrĩtwo Jubilee Coalition ya mbere laptops. Hĩndĩ ya project ĩyo yagũire nĩguo maũndũ maitũ mathũkire tondũ ũrari ũhoro wa atĩ gũthiĩ gwĩka tũcourse mangĩarĩkirie tene tondũ mangĩambagĩrĩria natharĩ na tũ laptop tũu standard 1 standard 2 ũgĩkinya 7 rĩ ndũndũ wa computer ũtoĩ no nĩ ũndũ wa ũrĩa hau maũndũ matebebire na gwĩthuĩra gwathire twekora atĩ mũndũ ũngĩhota kũgĩa na computer no mũndũ ũrĩa umĩte nyũmba njega tondũ ona rĩu twĩ haha kũrĩ mwana utarĩ wona computer na ritho laptop wĩ gũkũ Kenya kana kũmĩona akinya university kana ona ndagakinya university rĩu agacoka kũmĩonera computer labs cia polytechnics kana technical colleges. So nĩ ũndũ ũcio tũkoiga atĩrĩrĩ maũndũ maya ũrona in the streets nĩ matamba kana maciaro makũrega gwĩka ũrĩa twagĩrĩirwo gwĩka kũintervene ciana icio. Nĩ ũkuona ũmũthĩ harĩ population itũ andũ arĩa marĩ 35 years and below no metagwo youth nĩ 80% ya andũ aitũ othe 80%. Wambata hau hanini ũkĩrĩ andũ makinya 50 gũcoka na thĩ ũkona ũrĩa mathi maingĩhĩte mũico-inĩ gwĩkinya andũ inyĩ na Wachira ithuĩ tũrĩ kĩndũ 10% 5 to 10% hau nĩho tũrĩ. Rĩu ũkona bũrũri ũkuĩtwo nĩ andũ anini mũno kĩo ũraigua athuri mahũmire tondũ ũkuĩte ciana ciaku ũgakua cia mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa ũgakua cia mũrũ wa tataguo na gacira gaka kana karĩa either hihi nĩ ũndũ wa ndwari hihi nĩ ũndũ wa contribution ya mũthemba ũyũ ithuothe tũhana atĩa na no ũrakua makanitha na kũrĩa ũtungataga kana ũtungatagĩrwo. So na njĩra nguhĩ nĩkĩo ũrona andũ mahanĩte ta mekũnoga Gen Z na ũkona nĩ makua ngoro. Thirikari nayo handũ ha gwĩciria ũrĩa ĩkũ approach nyamũ ĩyo ĩgwĩtwo youth bulge kana ũingĩ wa mbeũ njĩthĩ gwa kahinda kanini
makambiria kwaria horo wa gutwara andu nja na ndungihota gwithamia bururi 80% ya bururi ukumitwara ku no policy iria turagera 80% ya bururi milioni icio ciothe gucithamia na ndege iriku nigetha ikarute mawira nja twerekeire gutiriha professor na goda ucoka wari 42000 edwona ndaikara ngicokera haha hitugithi gutiriha tugera 2022 ka 2023 ukirora ciana nyingi ya ciakena na C+ na kindu hingiri magana meri ugu ire ira qualify mwako urathirire ciana iria irekire kigeranio kia form 4 mari ciana ngiri magana kenda ma 64 hau uguo almost a million almost ukirora kuma D+ ri tariu wena ikindu ngiri 48 joke ngomaki nuthu chometa county ici muraina guku 24 24000 ometa guku kirema na nyingi out of ngiri 48 nuthu ometa guku kirema mama riu haturuga ngiri magana kenda ma 64 wakonta ciana ira qualify to go universities either private kana ici ingire wakwa kindu ngiri magana meri mari kindu ndageria kurora data ndona kanyamo kau ni kora no ni ngoragwo ni nyuma nako ni kora now ici ri cia qualify ri utigaya magwa kana tugane magwa mathie TVET aya magana kindu ngiri magana meri mugo tutikwenda guthi university icio either megwe kama undu mangi ngiri 42 the cream de cream ni marega nikugate wacira tina ndo ani oyimugaga AGCDF ne jaga basari ne jaga no ciana mamwira atirire iga basari yaku ciana ici bwana wa ihura ri ciana ici ni ciana na ciari yao marona kunene let me tell you ni kuona marona kunene tondu ciana ici iroka igeka kosi imwe thini wa ma university ndikugweta courses tondu ndiagiriro kugweta no kosi yona wage adingiri wekera muhuko utiri wira ukona ugatura utamakaga ginya nicio ciana iria urona i frustrated na igathie into depression mwana cia kona angithie ke kosi ingire TTI ta yakwa ikuria muhotetwo handu hetagwo Kabage athie ke kosi ya branding ni Kabage nina technical training institute Kabage Laikipia was technical training institute handu hetagwo Kabage kula kwe boko na riu turario na ina ciana igana rimwe irathoma so mwana ucio akona athomithio plumbing hau uyona ndarabatara akorwo ni kwandiko ni sawa no nathandikitwo ikaro gwake mucii mundu wothe urambiria kanyumba gwaka hau uguo agoka kaheo kabarwa ga guthondeka plumbing wira wa plumbing akagia mbeca ciake akorwo ni tani tari ukwe barabara ndirarombire turaheo kuria ciarami twambirie gwaka barabara icio kunya muciitago plant operator kugo no encourage to twathi gutie kugo no encourage mushkere ikare mara thini wa maktauni kwina hiti twethaga plumber gwitu mushi mwagite twethire plumber mieri 6 tondu foso na mundu roretha ni akenda mundu mwega mieri 6 na gukurihia gucerera tu ngirige na 500 correct riu ni ngo encourage tondu ri wona mundu ethondekera tubeca twake ithomo riu nikiagiria university ci kundu guothe riria ageciria gwika degree no ni amitete qualification iria ciagirire kana agakorwo muthuri ni ageka I remember mujumbe uria wari gwakwa mbere the late JJ Kariuki arekire PhD na miaka over 70 kugu gutiri handu tangithomera urakiura ni uramuthomithiri thank you very much ni uratureheire PhD kuria gwitu twamusubabire na mutumia etagwo professor kiria tagotea wa guko University of Nairobi yes thank you so much Maria Nzomo leu koguo nie ni ngo encourage reke mwana kesho kana muiritu ucio ambe athie Kenya mu ya plumbing reke athie ke plant operator na iria ingi ciothe ina market wona ethondekera ya kanyamu gake ri ni gucoka rucio athie ethomere na ni marekagwo awangi ndamenyirio na ni nyingi muno tariu professor niguo tukoto getiri hari iria kwira ngiuka ni ngoragwo ngekite utuiria hanini ungirora candidates toto aria marariho ni aria marekete kene gya KCSE 2024 exams mari ngiri magana kenda ma 62 512 nona ciana nyingi muno no ngirora nginya kuma C+ kwa batoguo ni kindu utugutagweta ngiri kindu ngiri magana meri ndu kiuria kira hitu korwo tubati kuyuria ni atere hitu githie gutiriha ati ona andu aria mari mona wa mungethaniro ri mutigici ati Gen Z ni anyu tondu igwa mafuku ma mothe ri mamwe ndirona haha ri mathomo nginya 2026 tondu
form 4 no guthira ngo cia 2027 itugo no amenya ku koguo ona kuria gwathire andu ari marikitie kugererio nginya mabuku maya prof youth budget no ri Uhuru ni amegwetete na ngutaraga I korwo gitara 964,000 times 10 acio na ndoigana kugura ndi kuma 2015 kuma KIA toke kwa KICD riu andu aya ikomire milioni ikomire twagite gutuka futuristic niki professor ito maundu maya ri marerwo te no thirikari no iriu no kibakire ni amambiri haria 2002 2003 tubatie gwika atia do we need a national conversation niguo tugire atiriri ni tukwendwo ruto mwene tondu we wigitiini nginya 2027 tuambirie conversation ya save generation tondu kana no guka gatire mira kwageka onere genzi mawira muthenya uria kaingira office ona ngihyo miaka iri uguo tugeria populism twambi turore burugwo mwene tutige kurora populism tondu wathi kuria gwitu Murang'ari urathi ugakora andu itu ni ma investite muno kana mheshimiwa wacira no uguo Murang'a tu investite in education gukira andu aria angi ati korwo mundu ni agethe maciaro makiri handite Murang'a ona tutingienda mbeca cio heagwo kang'ata tungimutwaragira mbeca hare tondu ni uguthi ugakora nyumba imwe na ciana ithatu ciina degree ni uguthi ugakora ria ingi na ciana igiri ingi ciina nginya masters igiri no mari mucii gutiri mwandiki rimwe na nginya handu ngetigira guthie matura tondu no nginya ukainuka na CV na moinuka na CV no getho gethere andu wira nduri kuri uramethera wira tondu gukunderire na njira nguhi ni tukwendwo national conversation na national conversation no yuke mundu gwitwo Rufia no wambiririe kindu gietagwo the Kenya we want 1960s emea wa Nairobi akiambiria the Kenya we want now the Kenya the youth want iyo no turambirie horo wayo the Kenya we want ithu no tuikarite Kenya na tuikarite the Kenya our young people want nigetha matwire uria mekwenda tuikare na ithuĩ twĩbange tumathondeke tondu onogi higura ki kana wambĩrĩrie ma constitution kana maundu megwitwo bills irambĩrĩrio na pasaris na icio ingĩ those are not solutions tondu problem ni turamenya yumĩte ha nĩ ciana kũingĩha ikaga mawĩra na thirikari ĩgakorwo ndĩũkĩte ũndũ tondu thirikari ya Uhuru ndiahotire ku actualize IT na IT nĩyo yandĩkĩte Chinese koguo ĩno nĩ culmination it is a culmination tondu thirikari ya China nĩ thia China almost every month kana every other 2 month wathi China 90% ya Chinese nĩ arĩa mararuta wĩra IT related either thondekaga brands kana ũrĩa wĩkaga thank you bro ucio nĩ Professor Peter no tugutume mbunge hi tugethie gutiriha mwitie national conversation ni ndiari uhoro wigie power uhoro wigie ciana tondu tari ukira 2022 ri ciana iria 2022 2021 2020 2019 2018 2017 2016 ukura riri taugira ciana iria 2016 professor mwena wa cira ri only 15.41% iria ciathire university 2017 11.3%, 2018 13.0%, 2019 18.04%, 2020 19.03%, 2021 17.49%, 2020 19.0. koguo ni kurania hari ciana ici ciothe only 20% mana qualify nacio ni guturuga ati ona ma qualify ri 42 ri mugaru tiguthie githomo kiu Kenya indu kura no uthie bunge wetie national conversation ya kuga ati ciana ici ri cirathie na kutugethi gutire I want data ko agree nawe kabisa we need a national conversation problem we not the problem ya President Ruto alone ti problem ya bunge alone ni problem yitu ta bururi na this is our country tutikaye kumira ati ta bururi wa President Ruto uyu ni bururi witu ithuĩ tuhana wa ihura ta twana hetwana tuciarago twitago cia mistreats tugako tunyitanite ati twana tu no nginya tuikarire ithuĩ twene na kama kangiona uru kare kangi ni kona uru riu ithuĩ niguo tuhana asante thank you muno na tugitiriha twina number of technical and vocational education training TVETs institution in Kenya kuma 2013 nginya 2022 including yanyu riu twina cukuru 2,400 TVETs ni wega
either kana guthi university thiorore kothi icio iria ugekorwo ugithoma theine wa matura maria muri tuma na Professor Peter Kagwanja, Adjunct Professor Africa Policy Institute, na ninge muheshimiwa ti Wachira wakana niwe mubunge muthure kuria mwena wa Laikipia West. Kiugo kia mwathani Aroma 12 kamuhari ga 10 Aroma 12 kamuhari ga 10 arauga endanagai mundu na uria ungita andu anyi na umwe na muheanaga gitio mundu na uria ungi na utoria ngwirire hwaini tukorwo na muheshimiwa muthuri ti Honorable Wainaina Michael Abugo na mubunge kuria thaya thiini wa radio ya Inoro Kera kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku. Mugena muthenya mwega na Ngai wa moyo amurathime. Thank you muno. Asante.